Ndogane Mutigeto na your cousin Peter Geteru Muthoi wa Kasuku Oljorok Mathikono Friday. Morning Jeff Tito Wetito Muthena Mzee Njogo Ishagashiro Jitago Mujirist Original Mwalimu pia Githogosho Nyahururu. May God bless and may God heal the sick and shower us with rain. Stanley Washira Luce Moini Shuja Artist Corona Mugwa Bidan Joroge Tracadero Karuki Mushombu wa Gathambi na Charles Manje ashonera marikete kwara hokarushine na tukamera karibu sana mitaboini ya Inoro FM riu kuma thaa ishiginya cihande wega thainya tugukorwo twi hamwe nawe ari tariki 8 mweri wa kana mwaka wa 2026 tugucokerie ngatho one more time ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi na ni tondu wawe warikia kwarahuka no kwamba gukuririkania ndeto njega ati we murimi hari kindu fataraga gukorwo we nakio mucie gwaku na to kindu fataraga gukorwo we nakio ni fataraga gukorwo we fangite wega ni tondu waya gwikora we hatikaine ya kuninirwo kana wahota gwikora we hatikaine ya kuninirwo magetha maku ni ngunga nayo ngunga yukaga guthukangia na kunina na kunyamaria murimi sharania na dawa egwitwo Amigard murimi wa bebe ino ninaga ngunga kaimana mwaka uyu Amigard egitagira bebe ciaku kuma na guthukagio kuma kiambiriria nginya mwisho Amigard ikorogo wahuhiriria ndagika nini tu ikanina ngunga ciothe Amigard itumikaga kuri arimi othe Kenya ngima kundu guothe handu ya aruma wigurire yaku muthenya wa muthi ndukere gukuhiriirie gitira bebe ciaku gitira maciaro maku tugaga ni dawa kamili ya fall armyworm iyo niyo twitaga Amigard muthikiriria uguo niguo tukwenda rucini rwa muthi bebe ni cia mutungo ni cia kuria githeri bebe ni cia kucia guthithia muthikiriria angikorwo ni ukwenda mugunda waku ikare wega ni wega ucaranie na kindu gigwitwo Amigard na Amigard ni guguteithiriria na njira njega rucini gukorwo ukiguthuka ikinya riu ringi riu ringi muthikiriria warahuka rucini thiko ici maundu ni mahuthire andu maikaraga magitumanagira mbeca ungenda gutumira mundu wa muciari ukumuikiria mbeca ungenda gutumira mutumia kindu ukumuikiria mbeca muruti waku wa wira ukumuikiria mbeca na M-Pesa no riu ri Safaricom no ithiite yagirithetie maundu na njira njega hau kabere ni turakoragwo na ciiko nyingi muno cia wici wathira handu ugitumira mundu mbeca mundu agitumira namba yo yaku kana agitumira namba yo gukorwo agigutumira SMS nyingi kana kumihuthira uru na ni tondu wa kindu gitagwo data privacy na gukorwo Safaricom ikenda gukorwo giturana mutaratara ucio wa data privacy riu kuria kwa M-Pesa ni uria mukagira mbeca oria wa mukagira kodi ire koragwo hale rugongo ndigucenjia maritwa mariukaga o meri kira kiracenjia ri ndiuka ni urorete thimu yaku kona mundu ni agutumira mbeca agutumira mbeca yoka 0722 yacoka namba cia mbere yoka ni XXX 619 riu ni namba cia mwisho Safaricom ni makoretwo makika uguo kana makoretwo magicenjia mutumira wa mbeca uria mukagira tu kindu gigwitwo maritwa meri wamukira maritwa meri no gacoka ukamukira kindu gigwitwo maritwa meri na mbeca iria number 1 ni code na mbeca iria watumirwo maritwa ma mundu wa gutumira namba cia kino namba cia mbere ithatu itireho tha na ni mbeca cigana utigaritie angikorwo no wende kuona namba yothe ri hau niho mundu ahinyaga tuma message ino kuri 334 ugutuma message kuri 334 no nigetha gutigirira ati andu othe ni magitirwo Safaricom riu uramukira mbeca kuma kuri mundu no namba ithatu cia mbere nduri cia mukagira maritwa ni meri kodi no imwe tu maundu macio mangi mothe magakorwo makiri mega muthikiriria ndugakione mundu agutumira mbeca wone XXX uriguo kurathia atia Safaricom irenda gukugitira tugaga ni gutumira mundu mbeca kuma kuri ni gutumira Wanjiru agathia kona na beo kana kona namba icio ithatu cia mbere itireho no mbeca ni ciarikia gukinya muthikiriria uguo niguo kuri nawe murimi wa bebe wa fatara dawa ya kugitira bebe ciaku kumanagia na fall armyworm mwaka uyu twi nawe ringi
Amigad egitagira bebe cia kwitikagomirwo ni fall armyworm kuma kiambiriria nginya mwisho. Amigad eninaga fall armyworm dagikani ni thutha wa kuhuhiriria, na ni twiragwo huhiririe rucini tene kana huhiririe hwaini nigetha utuku mathaini ma hwaini uguo tondu ngunga iraraga ikiria utuku. Ningi Amigad ni tumikaga ni Kenya othe guothe bururi-ini na ni hitukie ni thirikari. Wigurire muthenya wa umuthi kuria Agrovet gukuhiriirie na ni kuhota gukorwo ukirima urimi uria tugaga ni urimi wina umithio. Urimi wina umithio no hote gukorwo ugiteithika. Uguo niguo twakwira muthikiriria rucini rwa muthi thinashara na ndagika 21. Riri ni thaa riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhuru. Inoro Kiugo kia muthenya wa muthi ni Afilipi 4 muhari wa 6. Kiugo kia muthi kiri thiini wa Afilipi 4 muhari wa 6 na gikuga uu: tigagai gwitanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Tigagai gwitanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Afilipi 4 muhari wa 6. Hau neho ukuigua kiugo kiu muthikiriria. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Sililatia ukiendeawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wendo wa maito nduriganagira na riu wendo uyu ni ukinyete nginya nguini ciaku riria ciahurwo na Starsoft Water Lily Sensations iria ina mutarariko mwega maita mana makiria no renderio ga sachet kamwe na ciringi 20 tu. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina muhuru. Inoro Nĩ ngatho muthikiriria nĩ thinashara na ndagĩka 24. Reke twambe tucoke kuria gwa Safaricom riu nigetha kugitira Kenya aria mahuthagira M-Pesa kumanagia na turia nime turia tukoretwo tuingihite muno Kenya. Riu Safaricom nĩ thiete yagerithitie maundu makiria kwamukira besha kuma kuri mundu ni uria mukagira besha code no iria na mundu ritwa ria mundu kana maritwa meri ma mundu ria wagutumira ni besha cigana. Namba niho harakorwo hari na gucenjia ni tondu namba cia mbere 3 ni ihithitwo, na namba icio cia mbere 3 ihithitwo na korwo ni 0722 ni ukuona XXX. Namba icio ingi 3 akorwo ni 215 ni uguciona. Na ningi ungienda kumenya no wagutumira kana namba ciothe no wagutumira besha muthikiriria no hote gukorwo gituma message yo kuri 334. Riu ugitumirwo besha kuma kuri Jeff agutumire besha muthikiriria ndurionaga namba ciake cia mbere 3 ni tondu kuri andu makoretwo kana mikore koretwo gitumira namba icio gwika maundu maingi gutuma message itari njega na maundu mangi ta macio. Riu Safaricom hari kugitira na kugacirithia motungata mothe muthikiriria ni makuhete mweke ucio wa gukorwo ugithi na mbere na kugitirwo namba yaku ikagitirwo ona kuringana na uria watho wendekithitie maundu ma data privacy. Muthikiriria wona waguthuka haria thimu-ini yaku ukenda gutumira mundu besha kana urahuthira Safaricom app kana harahuthira *334# ni urumbuitio na njira iria njega. Noguo niguo tungienda gukuririkania ugika shopping yaku riu ndukamake ni tondu ndurabatara gutinda ukiuma nyumba ati ugeke shopping matukaini. Riu Citizen duka ni rakuhe mweke mwega wa gwika shopping.
riu no witie kiria giothe ukwenda thabuni na indo iria ingi ungikorwo ugibatara kuma gwa Citizen Duka kuria urenderio indo cia gikiro kia iguru wa thogora urabacira muhuko waku ukahonokia mbeca itia kiria urabatara umuthi kugerera Citizen Duka app kana ucere citizenduka.com kana uhuthire WhatsApp number 0710487487. Citizen Duka tugaga na your home of discounts. Na waguthuka kuo ni thimu yaku o haria uri, ona wi toro, ona wi wira-ini, ona wi ofici, ndukirumbuitio na njira iria yagiriire. Wona wathie gwa Citizen Duka ndukirumbuitio na njira iria njega muno makiria we muthikiriria wa Inoro FM. Farmfix niyo mathondekaga dawa itagwo Amigad na uyu akoragwo ari mugitiri wa bebe ciaku kumanagia na kigunyo gitagwo fall armyworm. Amigad igitagira bebe ciaku kuma kuri kigunyo giki kuma kiambiriria nginya mwisho. Amigad eninaga fall armyworm dagika nini thutha wa kuhuhiriria. Amigad itumikaga ni arimi othe Kenya na ni hitukie ni thirikari. Wigurire yaku muthenya wa umuthi thiini wa Agrovet ire gukuhiriirie. Gitira bebe ciaku, gitira maciaro maku na Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Ukiguthuka uguo muthikiriria ukamenya ati wi murumbuye na njira iria tugaga ni njira njega. Na wona cihanda thinacara na ndagika 30 nigukumenyithia maria tuharirio ni Fidelis Wang'ang'a. Motungata maria wamukagira kuma gwa Safaricom mathiaga makigacirithagia o muthenya mahinda kwa mahinda. Safaricom ni mekiriire uhoro wigie ugitiri wa customers ao na njira njega, na nikio mathiete makiagirithagia maundu megie gutuma mbeca. No hari gukorwo makirumanirira na watho uria wendekithitio uhoro wigie data privacy muthikiriria ni ati riu ugitumirwo mbeca ni mundu ruria mukagira namba cia mbere 3 ni kwamukira maritwa make meri, ni kwamukira mbeca iria watumirwo, kiri utekuona giothe ni namba cia mbere 3. Akorwo ni 0726 ni guka, no namba cia mbere 3 ni XXX, namba icio ingi cia mwisho 468 kana 983 ugakorwo giciamukira. Muthikiriria motungata maria mothe ungienda gukorwo kiriha namo wewe murumbuye na njira njega, kiria giothe ungienda gukorwo gifatara muthikiriria ni gukumenya ati Safaricom ni makurumbuitie. Kiria utarionaga ni namba cia mbere 3. No ungienda guciona namba icio muthikiriria, tuma message yo kuri namba 334 na watuma hatiri rutanganja we muthikiriria we murumbuye na njira iria yagirire. Riu ari thinacara na ndagika 28. Tondu thinacara na nuthu ni ya kinya ucio tumwitaga Kariuki Karis reke Fidelis atumenyithia maria mahaririirio ikihanda wega thaa 1 cia rucini. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Na ikihanda thaa 1 ya rucini, mamwe ma maria ukwamukira na njira njitheranu ni ati haho thutha wa unyihu wa maguta ma beturu kugumira matura maingi, President William Ruto gutongoria muingi wa Nyandarua kiririkano-ini kia mutigaire mubunge wa Olkalau David Kiaraho umuthi. Na Amerika na Iran kuiguanira kurugamia thariko kwa ihinda ria ciumia 2.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Fidelis kwerwo atia? Good morning, Jeff. Morning. Ndiye na uru. No bũrũri ti mwega, gũtirĩ maguta. Gũtirĩ maguta thĩinĩ wa matũra maingĩ kũrĩa Murang'a, Kirinyaga, Moro. Yes. Ndamũkĩra ndũmĩrĩri ĩngĩ haha kuma kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Alex wa kũrĩa mwena wa Nyahururu. Nĩ agent wa Inoro. Anjĩra Nyahururu gũtirĩ maguta ma betũrũ. In fact kũraire raini ndaihu mũno cia andũ magiethana na maguta thĩinĩ wa betũrũ nini iria ciĩnamo. Na nĩ ũndũ ũkĩrĩ na kĩeha mũno na nĩ tũgĩetereire tũigue mwerekera tondũ thirikari nĩ ĩrĩga gũtwĩra atĩ kwĩna maguta ma kũiga. Ma kũigana. Rĩu rĩ thirikari nĩ ĩtwĩraga maũndũ no ground ĩkoragwo ĩtofauti. Opio Wandayi nĩ watwĩrĩte don't worry, there is a lot of fuel in this country. Ateugaga maguta mũico wa mweri wa gatano nĩguo mũico wa mweri ũyũ wa kana nĩguo tũngĩambia kwaria ũhoro wa ũnyihu. Na ona gũtuĩka gũkĩrĩ ona ũhoro ũrĩa wa gũtuĩka atĩ ona no ũkorwo kũrĩ ona onjoria marakĩhitha. Metereire tarĩki 14 tondũ nĩ gũgĩtanyĩtwo atĩ thogora wamo nĩ ũgũkĩambatĩra. Ũguo ti ihinda rĩega na nĩ ũndũ ũrakĩiga andũ aingĩ mũno makĩria onjoria hatĩka-inĩ ona ningĩ mũingĩ. Aya mũthikĩrĩrie reke tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ na twambaga kũrora kĩndũ gĩtagwo headlines. About tani ya Kindiki, Deputy President nĩ acenjetie mĩario ĩrĩa akoretwo nayo mĩrũrũ igũrũ rĩgiĩ mũng'ethanĩro na akonekana rĩu akĩaria ahoreire. Fresh twist in 12 billion bad fuel scandal. Kũrerĩkana atĩ mũthenya wa ira thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩgĩathana kweherio maguta kana kweherio meri ya maguta ĩrĩa ĩrakinyĩte na ĩgatũrehera 60,000 kũrĩa mwena wa Mombatha, na kũrerĩkana nĩ ya mũndũ wĩtagwo mũhũri biacara ũmwe we ũtũreheire maguta macio 60,000 metric tons, cio nĩ maguta kĩndũ rita milioni 60. Been here before. Bica haha ĩhũrĩtwo ya mũndũ gwĩtwo PS na CS na mũnene wa DCI. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũici wa maguta kana ngukumio ĩno ya maguta ti hĩndĩ ya mbĩrĩria yanakorwo kuo hau kabere. Tũrorere ngathĩti ya Business Daily nayo ĩrauga atĩrĩ no ũhoro wa maguta tondũ ĩrauga itemi rĩa bũrũri wa Uganda harĩ gĩthagathago kĩa maguta kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri wa Kenya. Munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ acenjetie mĩrũgamo yake na mĩkana yake ĩrĩa akoretwo akĩrutĩra mũng'ethanĩro na mũno makĩria gũkũ kĩrĩma-inĩ, na kuonekana acenjetie mĩario yake ona kahorera na netaretha gũkorwo kũrĩ na ũrũmwe. Ũhoro ũrĩa ogĩ a kĩũteti marauga nĩ kwĩyeherania na ngayũkano ĩrĩa ĩngĩkorwo Mount Kenya ya gwetha kura cia mũtongoria wa bũrũri William Ruto mwaka-inĩ wa 2027. Gũkĩrĩkana oro nake nĩ akoretwo agĩtanya gũkanyitwo mbaru mwaka wa 2032. Ũhoro ũyũ wathiĩ karatathi-inĩ ka ngathĩti ya Taifa Leo thĩinĩ karatathi ga kerĩ nĩ ũgũkora ndeto icio itambũrũkĩtio na njĩra njega. Ũhoro ũrĩa ũngĩ ningĩ ũmakĩtie mũingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ anĩkĩte will ya mũrũ wa nyina Nderitu wa Gachagua kũrĩa magathĩti-inĩ mothe ũrĩa ũtonga wa mũthuri ũcio wa ciringi bilioni 2 wagayanirwo. Na akĩaria arauga nĩ kweheria andũ arĩa makoretwo makĩhena ũhoro ũtarĩ wa makũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria oro ũndũ ũmwe na nyũmba-inĩ cia mohoro. Ketũthiĩ karatathi-inĩ ga kenda karauka atĩrĩrĩ, mganga afanya buda kuleta mpango wa kando nyumbani. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama gĩcagi-inĩ kĩmwe Midodoni Gongoni
thwa mũndũrũme ũmwe ũkoretwo agĩteca kana akĩhinyĩrĩria mũtumia wake nĩ tondũ wa gũthiaga na gũkorwo na ndũgũ nyingĩ na mĩbango ya kando thutha wake gũkorwo agũrĩte ngari. Mũthuri ũyũ aikarĩte na mũtumia wake kĩhiko-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 20 na magaciara ciana 5, akoretwo akĩgereria mũtumia ũyũ kahinda karitũ kuma rĩrĩa agũrire ngari. Rĩu mũtumia wake arathire kwa mũganga, arauga mũthuri ũcio achanganywo kana atukanio na mũthuri ũcio arokire na mũhiki wake nginya kwao mũciĩ. Atĩ aratwarithirie ngari ĩyo ihenya ũndũ mũhiki ũcio atangĩrahotire kuma. Pastor Mlafi aibishwa kwenye sherehe kwa sababu ya uroho wake. Pastor mwanake nĩaconorithĩtio atĩ arĩaga irio ciothe agatigacirika matarĩ kĩndũ. Rĩu maramũbangĩire kũrekerwo tũirio tũnini, aracoka rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ ararutirwo nguo rĩrĩa thathitarĩrwo. Ko takĩrĩ tha na andũ arĩa angĩ onawe no kĩrĩ ndungata ya mwathani. Araumire mũndũ mũconoku mũno kũu. Haya, nyitete ngathĩti ya Business Daily na irauga atĩ bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩno wagũmĩrwo nĩ gĩthagathago kĩa ũnyihu wa maguta, na thirikari yona twahota gũkinya handũ tũkorwo tũkĩaga maguta. Nĩ yakorirwo ĩgĩikia ihoya kũrĩ bũrũri wa Uganda. Nĩ ũkũmenya atĩ maguta ma bũrũri wa Uganda makoragwo makĩgerera gũkũ bũrũri-inĩ. Na gũkĩrĩ ũguo, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa Ministry ya Energy Mohamed Liban nĩ akorirwo agĩikia ihoya kũrĩ Uganda na akĩmoria makorwo wona maguta mao makinya-rĩ, makorwo magĩtũgaĩra mũrigo wa maguta macio, na Kenya gĩkorwo ĩkĩranĩra atĩ wona maguta maitũ makinya marĩa yaugire nĩ gũcererwo macereirwo nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩkĩgũmĩire gĩtarũ kĩa Middle East nĩ gũkorwo ĩgĩcokia. Ũguo na njĩra nguhĩ, Kenya ĩrendaga gũkomba maguta kuma bũrũri wa Uganda ĩcokie mayo makinya. No gũgatuĩka bũrũri wa Uganda nĩ wakorirwo ũkĩregana na ihoya rĩu, magĩtigĩra makiuga atĩ tondũ nao matiramenya ũrĩa gĩthagathago kĩu gĩgũkorwo gĩgĩikara, matingĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩu. Rũgano rũu ngũrũkinyie hau nĩ amu nĩ rũthiĩte na mbere na gũtambũrũkio thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa rĩu nyitĩte na rũgano rũrĩa rwekĩrĩirwo no rũu rwa maguta, na rũrauga atĩrĩrĩ: kĩriga kĩerũ kũgũmĩra thũgũrĩ ya ngungo ya maguta ya mũigana wa ciringi bilioni 12 thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ rũgano rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi gakana ka ngathĩti ĩno. Na mũthenya wa ira Minister wa Energy Opiyo Wandayi nĩ arakorirwo agĩatha kambuni ĩrĩa yarehire tani 60,000 cia maguta ma betũrũ marĩa maratuĩka marehirwo mũgarũ na watho ĩkorwo ĩkĩhũndũra maguta macio. Kambuni ĩno ĩtagwo One Petroleum Limited nĩ yagĩtanga kĩmwe kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kĩoĩkaine ta Mohamed Jaffa. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake Wandayi arakorirwo akiuga atĩ maguta maya marehirwo mũgarũ na watho na ũguo matibatiĩ kũingĩra thĩinĩ wa thoko ya Kenya. Mathaa manini thutha wa ndũmĩrĩri ya minister, kambuni ya One Petroleum nĩ irarutire ndũmĩrĩri nĩ irakorwo ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mwerekera ũcio ũraheanirwo nĩ thirikari. Wandayi ndũmĩrĩri-inĩ yake-rĩ nĩ aratarĩirie, arauga atĩ korwo maguta maya nĩ marokire ũrĩa mararehetwo, Mũkenya nĩ angĩrathire hathara nĩ amu thogora wa maguta ũngĩrongererekire na ciringi 14 harĩ lita. Kũringana na Wandayi, mũbango ũrĩa ũkoragwo ho wa thirikari kũgũra maguta wa G2G kana government to government, mũrigo wa maguta ũkoragwo ũgĩkinya na ciringi 140 harĩ metric ton. No kũringana na maguta maya marehirwo mũgarũ na mũtaratara ũcio marakinyaga na ciringi 198 harĩ metric ton. Ũguo nĩ ta kuga hararĩ na ciringi 58 harĩ metric ton igũrũ rĩa iria thirikari iragũraga namo. Na ũguo nĩ ta kuga ciringi 14 nĩ ingĩrongererekire harĩ lita ya maguta. No ndũmĩrĩri-inĩ yayo thutha wa Wandayi kũria kambuni ĩno ĩhũndũre maguta macio na ĩtigĩrĩre matinaingĩra thoko-inĩ, nĩ ĩrateteire na ĩrauga atĩrĩrĩ, ona ĩkĩhũndũraga yakinyanĩirie mũtaratara wa kũrehe maguta macio nĩ amu nĩ ihoya rĩikirio nĩ thirikari na marĩ kambuni 4 na magĩcagũrwo gũkorwo makĩrehe maguta maya, na yo ĩkĩrehe maguta mayo marĩa mokire na meri yoĩkaine ta MT Paloma na magĩgĩkinya na nĩguo kũragĩcokire kũgĩa na gĩthagathago. Kũrĩ na kambuni ĩngĩ ĩratuĩka ĩtagwo Oryx Petroleum, ona ĩratuĩka nĩ ĩrarehe tani ingĩ 60,000
cia maguta. In fact maguta maya maratanyagwo thiini wa gicukiro-ini kia Mombatha wiki ino. Gutire kuramenyekana kambuni icio ingi igire iria cirahetwo kandarathi ya kurehe maguta ni iriku. Na kuratuika riu thirikari yahota gwikora hatikaini ya macira ni amu kambuni teno ya One Petroleum Limited ni guthie hathara ya ciringi bilioni 11 ona maguta maya makorwo riu matikurehwo na ni matigukirehwo na tondu riu no nginya ikorwo igietha aguri angi ni amu bururi wa Kenya ndugukorwo ugikimagura. No ona ndumiriri ino ikirutagwo ni Minister Wandai. Kiuria kiria kireyurio kinene ni atiriri maguta maya ri megutigirirwo atia matinaingira thiini wa thoko ya bururi. Uririkane Jeff thengia gukorwo marehirwo mugaru na watho maratuika maroro ni ruhonge ruria ruroraga ukinyaniru wa indo rwa KEBS mari na chemical ikiritie ikiro cia iria cietekirite ciari na level cia sulfur, manganese na benzene iria itari njetikirie bururi-ini. Oguo ri kiuria kinene ya Kenya maroria gugutigirirwa atia maguta maya matina korwo makiingira thoko kana already ni makinyete betoro-ini citu. Mwaka-ini wa 1999 ni gwitikagio ati bururi wa Kenya ni wari na mutaratara wa gukorwo ukinina nyoto uria tukoragwo naguo wa maguta. President Olusegun Obasanjo wa kura Nigeria ni atikiririe President Moi na thirikari yake makorwo makiamukira 30,000 barrels ya maguta ma crude oil kana maguta matari mathambie na kwari na mubango tondu twakoragwo na refinery guku Kenya cia gukorwo cigithambia maguta. No tamenya orosho no kwambiririo wambiriirio orosho gicoko giuko ugithira. Ndona mundu wetagwo Mwangi wa Kiunjuri hede akoragwo ari assistant minister wa maundu ma energy ati Kenya ni akorirwo ikiurwo ni facility ya uthambio wa maguta. No horosho ugithio guo ugikira ona maguta mone meregete kwenjwo na guku Ngamia 1 twari twenjagirwo maguta kana crude magacoka magathambio. No riu ri ithuĩ ta bururi tutikoragwo na kundu kungithambirio maguta nikio moyagwo magatwarwo mabũrũri-inĩ mangi magathambio magacoka riu makarehwo. Karatathi ga keri Jumatatu ya tariki 6 mweri uyu wa kana kundu gugwitwo Viwandani Road hakuhĩ na kuria EPZ kurerikana andu 60 makoragwo makomete rungu rwa miti ni gukorwo makoragwo making'orota na makoragwo magikoma hau mathaini ma rucini. Gatagati-ini kao ni muthuri witagwo Joash Mutuko wa ukuru wa miaka 41 uria kuronekana akoragwo akuite gunia daruku na gunia no daruku ikoragwo ina nguo ciake iria agitagira mahinda mari mothe. Wakahinda ka miaka miingi miti iyo ikoragwo kuria Kajiado na kana miti ino ikoragwo kuria Kajiado ihuthiragwo ni andu aingi aria matakoragwo mari na uikaro. Muthuri aratariria kauga ati ni ingatirwo kuria aikaraga aga mbeca cia kuriha nyumba na gwatuika ti mundu umwe ni andu aingi muno makoragwo magikoma kuria. Andu 60 Fidelis makomaga kuu utuku gugakia na angi makaroka kuu tene muno. Ni kuri na andu kuratuika ati ni kwirigite kurutwo andu na magathi magetherwo kundu gwa guikara. No riu DCI Isinya irauga ni kuri andu mehithaga na kuu na makoragwo mari mikora. Herere kurigite gukorwo na mikora yetagwo Gaza na angi metagwo ZZ. Andu marerwo na mugikomaga kuu ri mukemenyerera ni tondu kwaya gukorwo ni kuo mikora yehithaga. Harika andu eri ndakora mona kana muiretu umwarauga ati ni akoragwo na thina wa kunywa dawa atwaritwo rehabilitation maita matatu na akaremwo ni gutigana na dawa mena muiretu mena mendugo nake. No akauga guku ni iguaga ni gwikwega ni kundu safe ni kundu otegukorwo ukiurio ni mundu maabitha borithi matiukaga kuu. Uguo arauga ni kundu kwega. Niturigite kwaria horo ucio wigie andu gukomaga nja andu makiona tutari itheru. Bas karatathi ga gatandatu niko tugukorwo tugithoma ici cia kindiki ni nguthomete ngatheti-ini ya Nation. Uguo guthuka riri guthuka page karatathi ga kenda thoma karatathi ga kenda na riu uria wari munini wa president Gathi wa Gachagua ari gutemania will ya muru wa nyina Nderitu wa Gachagua thiini wa King'ang'a ari gutemania marua ma kwigaya. Na ni ukumenya ni uhoro gikoretwo muingi-ini na ni uhoro ona ukoretwo gitindikiririo ni President William Ruto. Na Gachagua ni gakwaria na ceceni imwe na akiuga atiriri
areko tondu president ni arakorirwo akimwetha na njira ciothe riu arana no akorirwo akimuona na njira ya gukinyira family yake na nikio akoretwo akiaririria will ya muru wa nyina na kuga ati Gachagua ni atunyire muru wa nyina indo gukiri uguo riu will ino ni rikitie gutemanio na icabithitio thiini wa ngatheti na ni will ya page 9 ironania uria mutigaire governor wa tene wa county ya Nyeri Nderitu Gachagua egaire na kigaya utonga wake. Na kuringana na muikariri giti wa family no ya Gachagua ni wokiri uretwo Johnson Kifara Gachagua muthuri wa miaka 79 ahono arenda urekeri kuma kuri andu 5 a nyumba iyo aria maragituika makoretwo makinyitanira hari gugithukiria family iyo ritwa na gukoretwo no horo koretwo gitwarithio muno makiria ni mwaho wa thirikari matongoretio ni President William Ruto wa kuga ati uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua ni akorirwo agithoga will ya muru wa nyina na agikorwo akimatunya umwe wa utonga wake. Na kuri marua makorirwo makirekererio kuri tariki 23 mweri wa 3 maya mandikitwo ni mutumia wa mbere wa mutigaire Nderitu Gachagua gwitwo Margaret Nyoka Nderitu na ciana ciake na magikorwo magietha uteithio wa president gwetha kiria maugaga ni kihoto na gucokerio utonga wao. Na mutigaire Nderitu akwire kuri mweri 24 mweri wa February mwaka wa 2017 akiamukira urigiti thiini wa Royal Marsden Hospital iri mucini wa London thutha wa gukorwo akirigitwo ndwari ya kansa kwa ihinda iraya. Na kuri mweri 17 atanakua niguo akorirwo arikitie kwandika will iyo yake. Gukiri uguo ni tariirio haha na gukonania oria o mwana oria o mundu metaino agairwo tariu ingihutio hanini ciana ciake Susan Kirigo akiheo gicunje gi 10 gio tonga Mase Wanjira gicunje gi 10 Kenneth gicunje gi 10 kuri mari na gicunje gi 5 Rigathi wa Gachagua nake ni ahetwo gicunje gi 5 Eva Mukami gicunje gi 5 na ni kuratuika mutigaire Nderitu oho ni akorirwo akigaya share ciake cia mici yake ri mwena wa muiga kuri Rigathi wa Gachagua no ngenda kuthoma makiria cigie will eo ne cabithitio page ciothe ciayo thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi 10 and 11 etagwo advertisers announcement ici cia reke tuguthuke karatathi-ini gaka ga 15 ndakora Wheelbarrow itongoretio ni muthuri witagwo Oburu Oginga na ni hari na Gladys Wanga uria wi haria thutha no uyu no one Winnie Odinga uyu ni Gladys Wanga no ni Winnie hitheta na haria riu makuite macungwa Wheelbarrow ina macungwa mama wao ri ni gucora aracora muraini arauga atiriri don't go beyond this zone ndugakire haha don't go beyond this zone we want the power. Haya waira ni kurana mufira timu ya Bayern Munich ikihura timu ya Real Madrid bao 2-1 Arsenal ikihura andu megwitwo Sporting bao 1 gwa kivogo uguo niguo gwikarite cia maguta tutigucokera muno tondu ni wa tuthomera wega karatathi-ini gakana no kurerikana kuria kuri na mathako ma ngerekano mwena wa Kagumo kurerikana ati aciari aingi ni matukanirwo ni mutaratara mweru wa CBE ati hari muciari uronire mwana wake ena araringika riu kurerikana arera ciatha igire riu ri mari grade 9 wa mbere akinyita exceeding expectations nio EE na wa kerere akinyita approaching expectation riu mwana muciari ndaramenya ati ici cia mbere ri ni kuga mwana ahetokire with flying colors no riu ona iri tondu akirio thiini wa mutaratara wa 844 ri aino kuringika aringikire. Haya ari na gicagi kingi kirerikana nikio gikoragwo kihurite mikora kundu gugwitwo Cheptuiyet Sigowet sub county ugithie kundu gugwitwo Mindilwet Cheptuiyet Sondu Road kuria gwitagwo Lelagoi ati guku kuihurite mikora ya kuyandu besha thimu-ini ciao. Page 4 na icio ciegie wici uria ukoretwo ugithie na mbere guku Kenya cia hau karatathi-ini gakana ati andu atiambagirira na kamera andu makerwo iheo horocio gacoka ugathira cia Wandai ukorwa regete maguta macio marokite guku 60,000 metric tons cia karatathi-ini ga gatano na tathikiria ni ngoro thome ha o ndagika nini ati
principal secretary etagwo Esther Mworia wa Technical Vocational Education and Training TVET arauga atiriri andu aria othe mahunjagia ri mabishop na professionals ri ni mekwenda mathomithio wega nigetha tutige gukoragwo twina andu matakinyaniirie ikiro na makauga atiriri uhoro uyu wagire ni gukorwo kioywo utari na itherũ ohoro na hanini na arauga ati ni muroraga mabishop mamwe ukarigwo ni atia marauga no ni mekwenda gukorwo magithomithio rungu rwa arauga thirikari riria hota gukorwo kiambiriria institution ya kumatwaraga thukuru. Jeff, tutanarikiriria na karatathi kau ga 12 ri he rugano rwi page 2 ya gatheti ino ya Standard na ni umuthi President William Ruto ni gukorwo kuria Nyandarua na riri rita ria mbere kuma riria mahitanirie mahota gukorwo magitungana no ria wari munini wake Rigathi wa Gachagua ni thiini wa igongona ria kiririkano kia uria rari mubunge wa Olkalau David Kiaraho Waira Gachagua ni aracerete kuona arauga ni gukorwo agikinyia na ona timu ire ragibanga igongona riu itongoretio ni murugamiri wa atumia Faith Gitau ni rakorirwe gikindira kunatio na president ni gukorwo agigikinyia no riu muingi wa kuu ugite guo urenda thayo na ndukwenda mutongorio wothe ugukorwo akiaria miario ingimahurithania. Niĩ nĩ gwetha ndĩretha kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe na no warehire maguta maya. Ũcio nĩ Minister Opiyo Wandayi nĩ tondũ wa ngukumio kana wa ngukumio ũrĩa koretwo arageria kuhata gĩko kĩa maguta agĩtingĩthira na kamop no rĩu we mwenyewe rĩ aihũire maguta macio. Aya ĩtagwo Kenya, ĩno nĩ Kenya. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ngia gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi giki riu nikio kihinda rate cia kahua igukorwo ikiuma na nie ndanakwira ati gutire kindu kiega na gutire mumera wa bata muno makiria kurio kuraga ta mumera wa kahua. Kiumia kiu kirathirire ni turarĩtie horo wa Gatagwa Farmers Cooperative Society na ino ekoragwo kuria Mugoiri Murang'a na riu umuthi ningi turi oro Murang'a na ni mwena wa Kahuhia na ni Kahuhia Farmers Cooperative Society. Hari tojeta gukora Kanyere Mwangi ni chairman wa Kahuhia Farmers Cooperative Society. Nitugetie kuruta rate citu cia kahua Wajagi Factory ciringi 130 na Thumuni, Kwetha Factory ciringi 112 na Mang'otera 8, Katheja Factory ciringi 112 na Thumuni, Kahuhia Main Factory ciringi 111. Nacio Boni togoretio ni Kwetha Factory ina ciringi 332 na Mang'otera 2, ikarumirwo ni Kahuhia Main Factory ina ciringi 311 na Mang'otera 3, ikarumirwo ni Katheja Factory ina ciringi 310 na Mang'otera 2, ya mwisho no Wajegi ina ciringi 285 na Mang'otera 8 Thumuni. Hau ni njui ni waigua ati ithei cia guku kiria kirakoretwo gikiriha wega muno ni githei kia Wajegi na o kilo ya kahua ni ciringi 130. Reke njitikire ungikona kilo ciaku ta 200 urihwo na ciringi 130 we mbeca-ini. Ungikinya handu ukorwo na kilo 2,000 we mbeca-ini makeria. Rekei twethe mbeca. Chairman, ringithania rate iria mwarutite mwaka ucio urathirire na cia mwaka uyu. Rate cia last year ithei-ini ciothe iciacoka thi na ciringi 10 na gitumi kia uguo ni tondu kahua gothe twendirie thoko Nairobi Coffee Exchange na kuma thoko 18 na 018 kaone kagwire thoko na njira nene muno na koguo kahua kara twendetie wega karacokio thutha kiriti na kahua kara twendirie cero cia thutha tutikoretwo na mwanya wa kuna kahua ka direct sales na koguo konde tuone rate ya murimi no yagagire kahua gitu gothe twendirie thiini wa Nairobi Coffee Exchange. Chairman, niki kiratuma githei kia Wajegi kiri iguru ria yangi na kunene. Ukiona githei ta Wajegi kiothe kuri hariti njega uguo tumaratute kilo 327 na 390. Githei ta Kalisiungu kina kahua kanini 46 na 630, Kahuhia Main Factory 107, Kwetha 111,
ngathenja ngiri 150 na nikio rate yao irare muno gukinyira wa Jengi mako makirihu region ya 111 shillings. Hau waigua chairman akiuga nĩ ũhoro wa ma tondũ factory te waigua ĩna kilo 46,000 mahũthĩro mayo magukorwo hihi makuhanĩrĩirie orona ma wa Jengi. Ũguo nĩ ta kuga atĩ mahũthĩro mayo marutithanio na kilo iria arĩmi matuĩte nĩ magukorwo marĩ igũrũ mũno. Ĩno nĩyo ĩtagwo cost of production. Chairman rĩu aria na arĩmi a gũkũ Kahuhia Farmers. Ingĩenda kuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũgitũ area yothe ya Kahuhia kĩngĩtũhe mbeca tigũrĩmi wa kahũa. Rĩtĩ icio gũcihana cia 111, 112, 130 icio nĩ mbeca njiganu kwĩ mũrĩmi korwo mũrĩmi no ongerere kilo. Koguo nĩ ngwenda kwĩhoya arĩmi macoke mĩgũnda na hinya mũno tondũ tũhetwo rĩera rĩa mbura tuongerere ũrĩmi witũ nĩguo marĩhi maitũ magĩre na tũrute kahũa kega na kaingĩ gakũhota kuona thoko njega. Kũrĩa ngiuga thĩinĩ wa Kahuhia Farmers yothe 20% ya arĩmi arĩa marĩmaga wega nĩo marutaga 80% ya kahũa karĩa karĩ ithĩ-inĩ. Na 80% ya arĩmi na nĩo aingĩ mũno nĩo marutaga kahũa karĩa kanini mũno 20%. Tũkwenda kũria arĩmi acio makiri mararuta thĩ ya kilo 200 magerie mongerere ũrĩmi wao at least makinye ciringi kilo 1,000 harĩ o mũrĩmi. Chairman nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩgerera ũrĩmi-inĩ wa kahũa gũkũ Kahuhia Farmers Cooperative Society? Arĩmi a Kahuhia marĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgomana mũno. Wa mbere nĩ kwaga fertilizer ya raithi, farm inputs kagĩa goro, fertilizer ya subsidy na twagĩrĩire kũmĩkinyĩra through ministry ya agriculture through PS ndĩtũhota kũmĩkinyĩra na koguo cost ya kũruta kahũa yakorwo ĩ goro mũno. Hau nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ kahũa gatiheagwo bataraitha ya subsidy kana bataraitha ĩno ya thirikari. Na haha ngera thirikari tondũ mwaka ũyũ ũroka nĩ mũgoka gwĩka campaign nĩ mũgatarĩria mũrĩmi wa kahũa kaiwe atarĩ mũrĩmi. Ũyũ rĩu nĩwe chairman wa Kahuhia Main. Njĩtagwo Reverend Wilson Njagi na niĩ nĩ ndũgamĩrĩire Kahuhia Main. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Kahuhia nĩ marĩme kahũa. Kahũa nĩ kiro gĩthĩi kĩgima kuruta kilo 100,000 ũgĩkompea na ithĩ ingĩ nĩ iraruta kilo 700,000. Niĩ nĩ ingĩma encourage kana ndĩmomĩrĩrie macoke mũgũnda na ũngĩcoka mũgũnda kilo no cikuoneka tondũ mũtĩ ũcio wa kahũa ũrenda gwĩkĩrwo thumu ũrorwo naguo ciare. Na mũngĩrora rĩti ũguo ciarutwo cia Kahuhia FCS nĩ mũkuona kũrĩa kwĩna kahũa kaingĩ rĩti igathiĩ igũrũ, kũrĩa kwĩna kahũa kanini rĩti igacoka thĩ. Koguo arĩmi nĩ tũrĩme tũnine ũkĩa. Gĩthĩi kĩu kĩraĩ na kilo 46,000 nĩ gĩa Kariciũngũ. Noyo nĩwe chairman. Njĩtagwo Wilson Irũngũ wa Karoki, chairman wa factory ya Kariciũngũ. Ũndũ ũrĩa ingĩra arĩmi a Kariciũngũ no ndĩmerie maririkane gwitũ nĩ zone ya Kĩanda na kũndũ kũu gũtirĩ cash crop rĩngĩ ĩngĩteithia andũ a Kariciũngũ tiga o kahũa. Mbembe na mboco iria makũragia nĩ ciaharaganirio nĩ therũ. Koguo mangĩaga gwĩkĩra kĩo nĩ mekũremwo nginya nĩ gũthomithia ciana na magĩe na thĩna mũingĩ mũno wa gũtũra gwa Cairo makombaga mbeca tondũ tarĩu mũndũ ũrarĩ na kilo ciake 1,000 tu ena makĩria ma ciringi 100,000 na ndangĩthumbũka nĩ ũhoro wa gũthomithia ciana na wa gwĩtũria mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Mbeũ njĩthĩ ĩngĩtĩkĩra kahũa nĩ mbeca. Njĩtagwo Cyrus Ithu wa Mwerũ, ndĩ mũmemba wa Supervisory na ngĩrĩ o mũyuthi. Niĩ kĩrĩa ingĩũria mbeũ njĩthĩ nĩ twĩtĩkĩre kũrĩma kahũa, no kangĩhota ayuthi tũthomithie ciana citũ na tũtigatuĩka ngĩa na through kũrĩma kahũa nĩ tũkuona indo. Tarĩu mũndũ angĩkorwo na mĩtĩ yake tuge ta 50 kana o 100 arute kilo ciake 10 nĩ akuona kilo ciake 1,000 na ũkĩrĩhĩtwo na ciringi 100 rĩmwe rĩu rĩrĩa rĩhwo icio nĩ mbeca njega ũngĩhota gũthomithia ciana ciaku. Niĩ hau ndĩkuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ rĩti cia gũkũ Kahuhia Farmers Cooperative Society nĩ irĩkĩtie kuma na gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩ igũrũ nĩ kĩa wa Jengi nĩ ciringi 130 harĩ oro kilo na mwaka ũcio ũrathirire kĩarĩ na ciringi 141. Hau ndĩkuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kahuhia Farmers njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru koga arati bitiruti ndota icio.
nä kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya nä Fidelis Wang'ang'a na nä thaa imwe cia rucinä. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Haho thutha wa unyihu wa maguta ma betũrũ kũgũmĩra matũra maingĩ, President William Ruto gutongoria mũingĩ wa Nyandarua kĩririkano-inĩ kĩa mũtigairĩ mũmbunge wa Olkalau David Kĩaraho ũmũthĩ. Na nja ya bũrũri Amerika na Iran kũiguanĩra kũrũgamia tharĩko kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Maguta moka ndagĩka ĩngĩ twamabangira raini twamanyua mathira nĩ tũhiĩkĩte biũ nĩ maguta na nĩkĩo ũrona tũbangĩte raini ĩno ũguo nene. Umĩte mwena wa Thĩka no ndakora gũtirĩ kũrĩa Mũkũyũ ndarona haha mangĩoneka ndĩrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ thiĩte kangĩma no rĩu ndingĩkĩra haha itamenyete kana mbere nĩ kũrĩ kaba rĩu twambe hema haha rĩu kana nĩ gũkinyĩrĩrwo kana ndigũkinyĩrĩrwo tondũ rĩu andũ ameka maguta marĩa meo maigana atĩa na nĩguo mambire kũhinga nĩguo mahote kũbanga andũ na thikũ inya ti thiru ngumĩrĩra njirie atũrie ũhoro wa maguta tindaga ati maguta meko makuigana na riu ndekeno ni raini turara riu maguta yakwa ndire maguta twato kuona atongoria magiokerera Uhuru Muigai wa Kenya poni ndeta muikari wa Uasin Gishu ne ndingera kuria nginyo na atongoria wa Uasin Gishu urumwe witu niguo hinya witu. Nĩ rũcinĩ rwega Jumatano ĩno ya tarĩki 8 ũyũ wa ĩna ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Thĩna mũnene wa ũnyihu wa maguta nĩ ũgũmĩire matũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Inyuĩro-inĩ nyingĩ atwarithia a ngari ũndũ ũmwe na a nduthi mararaga mĩhari mĩraya metereire kũgayana maguta manini marĩa marĩ kuo. Na rĩu mũingĩ ũrenda thirikari ĩheane mwerekera mũkinyanĩru kuona Minister wa Energy Opiyo Wandayi nĩerĩga kuga kũrĩ na maguta ma kũigana. Na mwena wa Kĩrĩnyaga matũra marĩa maragũmĩirwo nĩ ũnyihu nĩ Kagio, Kagumo na Ngurubani. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Gũtirĩ maguta rĩ gatũikarĩte ha mũndũ wako aikare aho theri-inĩ gũkie ũinũke ndio ndĩrona gũtirĩ maguta mũndũ ũrĩa wathe mũno aranyua maguta ma 200 kwambata kaũndũ kau nĩ karatũbinyĩrĩria mũno tondũ no ũkorwo tena ciringi icio 200 ũtũgwetereire maguta na tũkire tene twara raini koguo andũ arĩa mekĩrĩirwo mema mbere mekĩrĩirwo na mathiĩ ĩgĩ twatigwo petrol station-inĩ twetereire maguta. Nĩ thĩna mũnene mũrathire na mbere na kũgũmĩra atwarithia bikibiki na atwarithia ngari thutha wa gũkorwo ũgũtarĩ na maguta gũkũ petrol station imwe ikĩbingo rĩrĩ tararĩ bingĩte gũkorwo na maguta ma diesel gũkũ magĩthiĩ na mbere na gwethera na petrol kuma mwena wa Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio nginyagia mwena wa Ngurubani gũthiĩ nginyagia mwena wa Sagana. Sasa wewe mũgonja rĩte raini tutire ciekana tũkinye hana nĩ tũrĩ rĩu tondũ twarĩte raini ndio na kandĩtu ka maguta mane megũkĩigana ngari gũkũreta 200 rĩrĩ fundi na njegega tondũ nĩ ũkona nĩ magĩtaraga andũ arĩa mebo ndio kana gũkinyĩrĩrwo kana ndigũkinyĩrĩrwo na nĩguo mambire kũhinga nĩguo mahote kũbanga andũ kũrĩa kũrakorirwo gũkĩonekana maguta ma betũrũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kũrarĩ na mĩtongoro mĩnene ma gũkũ mbũtũ ya borithi ĩgĩtwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩbangithia raini na mwatwarithia vikiviki makĩenderio maguta kuma ma ciringi 200 na wakorwo tarĩ na 200 ũgakorwo ndũgũkorwo ũkĩenderio ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ thĩna mũnene ũragũra kĩa binya tondũ rĩu thirikari nĩ ĩno antũ yagĩrĩire mbere ngoro maguta nĩ gũtũrĩ manyuaga ũĩ ndire kiaragira nginya maguta rina nĩ mbia ciakwa tindaga gũtũra atĩ maguta meko makũigana na rĩu ndekeno nĩ raini tũrara rĩu maguta yakwa ndĩrĩ maguta ndĩrathi kuma ndĩrainũka o kilomita 5 na ndirĩ no nĩ raini njetereire nĩ magĩthia rĩu tũgĩka no tũkĩrarire rĩu na ndĩaha mathaa maya borithi citokĩte rĩu nĩ hĩndĩ ciokora nĩ hĩndĩ tũraciona tũkarigwo hĩa ũkithiona nĩ borithi tũgwetagĩra gũthina wa maguta ũgĩthiĩ na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kũbinyĩrĩria Minister James Opiyo Wandayi
akorwo agitigithio wira. Mainuke mothe ndauga maminista mau mothe mainuke arabuta minista ucio maguta ni weigiire etereire date icio 14 makinya 200 ma 50 ahota kwendia magu ndari arabuta minista uria urugamiriire maguta riu andaie thirikari-ini na turatire maguta matari mega na tutirete kurathi na mbeto no ngira wa mbere kubuto to na munene magi campaign mugaga ati maguta mane kuigithia uhuru araugithia na ingo neto mitengo ya corona riu tuna bara ya Iran no na kuna bara ya Iran na kuna andu maratika advantage. Iribotri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Ona kuo kaunti-ini ya Murang'a unyihu wa maguta no uragumiire inyuiro nyingi tauni-ini ya Murang'a hwai. Mitongoro minene ya ngari na nduthi irahatĩkanĩire kinyuiro-ini kimwe kiria kiratigitie maguta na nĩ mũhatĩkano ũthire na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Tũtiĩrĩgĩte kuona ũkaraga taũni-inĩ ya Murang'a thiũrũkĩte betũrũ ciothe ngaga haneho ndakorera. Nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũragũmĩire mũingĩ taũni-inĩ ya Murang'a kuona no kĩenderio kĩmwe kĩratigarĩte maguta. Kwa marĩtwa mbĩtagwo Ngari ũkũ mũkaga wĩra wa kũruta bodaboda ũkũ na bare MTL wa maguta gũtirĩ gũkũ tũrauga tũtiaga kĩnu mũno tondũ maguta mabathi gũkwame ũkũ rubisi gũtirĩ cero gũtirĩ abana matigarĩte koguo tũraria thirikari twĩkĩrĩre maguta at least maume kũrĩa Mombasa makinya gũkũ nĩguo tũruta wĩra tuone mbeca. Atwarithia bodaboda tuk-tuk matatu hamwe na ngari cia andũ kĩũmbe nĩcio ciraraga raini betũrũ-inĩ ĩyo. Hamarĩtwo nĩ Purity Mũrĩithi nĩtũhiĩkĩte biũ nĩ maguta tondũ gũkũ Murang'a no astroi na maguta na nĩkĩo ũrona tũbangĩte raini ĩno ũguo nene. Tagwo Cege umĩte mwena wa Thĩka no ndakora gũtirĩ kũrĩa Mũkũyũ ndaro no ha mangĩoneka ndĩrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na rĩu ũthiĩte nako thiĩte Kangĩma na rĩu ndingĩkĩra haha itamenyete kana mbere nĩ kũrĩ kaba rĩu twambe hema haha. Twa Murang'a tu hĩndĩ nĩ nginya kaunti tũrigainie ta Kĩrĩnyaga marokĩte thutha wa maguta ona kũu gũthira. Tũtiria tondũ ũrĩa gũgũthito ona gũkũ nĩtagũthira marathira kuma kũmenja thagana twathikagio twathi maragwa rĩu no Murang'a rĩu haraugana nĩ betũrũ ĩmwe tu andũ akagio andũ a thagana na gũkũ Murang'a ndĩreciria nonga hihi nĩ haro ici cikĩrĩ kuo ndiũĩ kana nĩ government to government I don't know. Na tũtiramenya maguta kana nĩ kũhithwo mahithĩtwo nĩgetha metere date 14 tondũ maragĩcitarajia maguta nĩ mekũhamba. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kũnina thĩna ũyũ kuona ũyũ nĩ ũgwati mũnene amu wagi wa maguta no ũcũngĩrĩrie ngarama ya ũtũũro kwambatĩra. Tondũ maguta nĩ driver economy na maguta mangĩaga ona bũrũri no ũrũgame. Aro tũtingiuga ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa kũgethire. Andũ arĩa mathiaga wĩra matingĩhota gũthiĩ movement ya indo kuma one place to another one ĩgũkorwo ĩ limited. Thirikari nĩ wambe tũrore wega tondũ wa rĩrĩ rĩu okorwo maũndũ nĩ maya rĩ tũgũkĩruta wĩra atĩa ona rĩu kũruta wĩra nĩ ngũri okorwo maguta gũtirĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na kuo mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru matereba na ahũri biacara maugĩte nĩ marathĩnĩka mũno kuona gũtirĩ na maguta ma betũrũ na harĩa monekera magakorwo marĩirwo mĩtongoro mĩraihu. Nĩ thĩna ũtigĩte onjori ingĩ magĩtara hathara Akenya rĩu makĩũria thirikari gwetha kĩhonia kĩa naihenya gũtanehĩrĩria. Ici nacio tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Molo Joel Kimani wa Njuguna. Ahũri a biacara sekta-inĩ ya ũkui gũkũ Molo matarĩirie ũrĩa thĩna wa wagi wa maguta ũmagũmĩire harĩa betũrũ yagĩte na gũtiga aingĩ magĩthĩnĩka. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Samuel Mũgire ndutaga wĩra wa matatũ kuma Molo gũthiĩ Gĩthii. Thaa ici nĩ kũũru tondũ tũtirona maguta kuma mwena wa Kericho gũtirĩ maguta no nduthi gũtirĩ kwa bara na ngari amwe wakinya nginya Elbagon na Njoro gũtirĩ maguta. Rĩu thogora nĩ ũrongerereka arabu gũtirĩ ngari bara. Maugĩte thĩna ũyũ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria harĩa ona ene ngari amwe mambĩtie kũhũthĩra ngari ciao na mĩciĩ na gũtiga aingĩ marĩ kĩgera-inĩ gĩa kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũkũiga ngari mũciĩ na ngari ingĩ nĩ cirarĩha rũni na matigũhota kũrĩha rĩu. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo John Kimani ndĩ makanika nĩ nduraga marori matatũ no kwa ihinda rĩrĩ nĩ twagĩte ona cia gũtura tondũ maguta nĩ mahinyĩrĩirie andũ a marori andũ a matatũ koguo na ithuĩ tũraga kĩndũ tũngĩinũkĩria ciana. Onao ahũri a biacara nĩ macakaĩte kumana na thĩna ũyũ rĩu makiuga ona mathogora ma indo nĩ matanyĩtwo kwambatĩra makĩria. Hamarĩtwo njĩtagwo Joseph Kamau ndĩ mwendia wa maĩ gũkũ Moro. Rĩu mathĩna marĩa tũragerera ma maguta no Ngai ũngĩtũhatũra handũ hau tondũ thaa ici rĩu maguta moka ndagĩka ĩngĩ twamabangĩra raini twamanyua mathira. Na rĩu rĩ ti atĩ nĩ mbia twĩ nacio atĩ tũngĩkĩra maguta atĩ tũihũrie ngari citũ atĩ nĩguo mĩrutĩre ya
mawire kihuthe niguo tutikahang'anie na maguta muno maga ni kiria kinini mundu ena kio ta ciringi 200 to tuli tuthingũkaga tugathiĩ raundi igĩrĩ ũgoka ũgekĩra maguta mangĩ ahota kwenderea na wĩra rĩu nĩ haritũ. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio gũtangĩkĩra thĩna ũyũ na ihenya kuona ũtangĩrorwo ona ũtonga wa bũrũri waya kũhagũka. Tũkĩenda kũmĩũria thirikari yethe maguta kũndũ kũrĩa kwĩna thogora ya thĩ matũrehere maguta na ihenya nĩ tondũ tũhote gũkĩria sector ĩno ndĩkagwe. No twende thirikari ĩrore maũndũ maya tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ gwathiĩ wĩra ndũngĩrutĩka andũ nĩ megũtũritũhĩra na ithuĩ tũrĩ andũ anini tũrerera. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki nĩ matanyĩtwo igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkalau David Njuguna wa Kĩaraho. Igongona rĩgũtabanirio mwena wa Karaũ Nyandarua, ona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ egwĩkinyia. Na rĩu mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũroria atongoria maige thayũ makiuga mũmbunge ũyũ ndarendete ngũĩ. Kĩaraho agathikwo muthi wa gatano mũgũnda-inĩ wake mwena wa Tigoni Limuru ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake. Simon Ngure nĩ ũrarũmanĩrĩra na ici. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya ũharĩrĩria wa mathiko ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku, mĩbango yothe nĩ mĩkinyanĩru kuona ona President William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki nĩ gatagatĩ ka atongoria angĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia. Mwĩrĩ wa mũtigaire Kĩaraho kũrehwo na ndege kuma nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Ali mathaa-inĩ ma kĩroko, na thutha ũcio igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wake rĩtabanio kĩharo-inĩ kĩa University ya Nyandarua mwena wa Kapteni, na thutha wa igongona rĩu ũcokio Nairobi kũrĩa igongona rĩngĩ o ta rĩu rĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ wa St Andrews, naguo wa gatano igongona rĩa mathiko rĩtabanio mũgũnda-inĩ wake ũrĩa ũrĩ mwena wa Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na ateti arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ marekinyirie mũciĩ kwa mũmbunge ũcio mwena wa Olkalau gũcakaya na bamĩrĩ yake na mũingĩ wa Olkalau na kũhũthĩra mweke ũcio kuga onao no magwĩkinyia igongona-inĩ rĩa mathiko ũmũthĩ kuona Kĩaraho ararĩ mũrata wao. 98% of the people of Nyandarua ni wafuasi ya Rigiji. So we want a good ceremony, tupeane heshima. Sisi tupewe nafasi, uiona Kĩaraho. There is no need to antagonize the people of Nyandarua. It's unnecessary. These are good people. Na mimi nauliza watu ya Olkalau wote, watu ya Nyandarua wale wataweza kufika huko. Mfike hapo, tukuwe na sherehe nzuri, tumuage our son. Ithuothe tũcambarĩtikĩte gũkũ nĩtanyo niciumĩte mũtĩ mũnene wa Mũgumo because he was a great man, he was a good man. Na tutawaonyesha njia tukipumzisha mheshimiwa Kĩaraho. Mũingĩ na atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria bata wa thayũ gũthingatwo o hamwe na kũhe mũtigaire Njuguna wa Kĩaraho gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Ithuĩ kĩrĩa twahoya nĩ thayũ mahinda marĩ mothe, mũndũ ndagoke gũkũ arie mĩario ya gũcogera ngũĩ na gũcinda itũra rĩrĩ. Mũhurũkie na thayũ ũrĩa arendete thayũ nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩkeneri, nĩ mũndũ ũrendete andũ. Reke tũtuĩke a kũiga thayũ na kwendana na tũtikagayũkanio kũringana na mũrengo ũrĩa mũndũ arĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mbeũ njĩthĩ hamwe na mũingĩ nĩ morĩtio gũthũrima na kũigĩrĩra kabirũ atongoria othe arĩa maramereria mataiturwo itiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Arĩa marĩtie na metha ya mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi maugĩte thutha wa mũingĩ gũkorwo magĩkaya hĩndĩ ciothe thutha wa gũthurana, rĩu matibatiĩ gũtindĩkĩrĩrio kana kuonio mũndũ ũrĩa megũthura, no mabatiĩ gwĩtuĩra matua njathani. Kamau no ũrahinyia ici. Thutha wa mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũthingata atongoria kanitha gwĩthema gwĩkũrania na ũteti wa kuonia andũ mwerekerera nĩ kĩrĩa augĩte nĩ mateithirie etĩkia njĩra ya gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku, nderetio no ithiĩte na mbere gũtamba. Mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi maugĩte marenda gwĩthurĩra na gũcagũra atongoria arĩa megũthikĩrĩria na gwethera mathĩna mao kĩhonia. Dr. Ben Ngigi, wakuwe na mwamko mpya, tuweze kuchagua viongozi kupitia kwa zile sera. John Mbadi Kimani, dogo huko nyuma tumekuwa tukipata wazazi wetu wanatuamulia. We are the people ama we are the generation that iko kwa hii country at this moment, na sisi ndio tunajua challenges ambazo tunazipitia sisi kama vijana. Don't you forget that sisi we make up over 70% of the total population. So sisi ndio tunaumizwa, sisi ndio tunakandamizwa, meaning sisi ndio tuko na
solution ya zile challenges tunapitia kama vijana. Ona thutha wa atongoria a kanitha guhorotwo kumana gwikuruhania na njira nene thiini wa ithurano kinene kihituku, mĩario ya Uhuru ikinyitwo mbaru ya kuria atongoria a kanitha gwĩthema ũteti kanitha-inĩ. Mũhunjia nĩ ũru kũrũgama na mwena ũmwe kuonia acirika arĩa ũtongoragia mabatiĩ kũrũmĩrĩra mwena ũmwe. O mũndũ nĩ arĩ na wĩyathi wake arũmĩrĩre ũrĩa mekwenda, na rĩu tũtibatiĩ kuonia kanitha kana acirika kũrĩa mũndũ ekũrora. Mũndũ nĩ wabatiĩ kwĩrora. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũtungatĩri tũbatiĩ gwĩka nĩ kwĩra mũndũ atĩ tũhoe Ngai nĩgetha atũhe mũthamaki mwega na Ngai agatũhe direction ya gũthiĩ kũmũthura. No we mũhunjia ndũrĩ na handũ thĩinĩ wa ũteti wa kuonia acirika kũrĩa mekũrora na kũrĩa megũthiĩ. Rĩu nĩ tumĩte harĩa atĩrĩrĩ atĩ nĩ tia rĩndũ raugire atĩ anga nĩ mũhunjia raugire tũthiĩte rĩu nĩ harĩa mũndũ we mwenyewe arethurĩra mũndũ ũrĩa ekwenda. Wewe na watwarwo make decision on your own. Na rĩrĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia ikia ya kura yerũ ĩrathiĩ na mbere, mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩria nĩguo magakorwo itari-inĩ rĩa gũgacagũrana mweri wenana mwaka ũkĩte. Tarĩrĩ andũ nĩ mareti mobilize na athi kuoya kura nĩgetha athure kiongozi atekurwo nĩ mũndũ abatie guthura ũũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ja bũrũri nĩ atĩ mabũrũri ma Amerika na Iran nĩ maiguanĩire ngirimiti ya kũhorohia mbara kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. President wa Amerika Donald Trump nĩ ũrendekithirie horohio ĩno ĩgĩkinyanĩrio tu angĩkorwo Iran nĩ gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa nĩ hamwe na gwĩtĩkĩria meri cia maguta ihĩtũkĩre njĩra-inĩ ya Strait of Hormuz. Na minista wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Iran Saeed Abbas augĩte ũndũ ũyũ no ũkinyanĩire angĩkorwo tharĩko kũrĩ bũrũri wao nĩ ikũrũgamio. Bũrũri wa Pakistan nĩguo ũkoretwo ũgĩtereba mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kũrĩa amũrĩtie makagĩa na gĩikaro mũciĩ-inĩ wa Islamabad. Oho arenda ũiguano ũyũ ũtambũrũkio kwa ihinda iraya makĩria, na nĩ ũiguano ũkinyanĩirio ihinda inini thutha wa mbere ya mũkana ũrĩa Trump araheanĩte wa gũthinĩkania Iran kaimana wona maga gũkorwo makĩhingũra njĩra ya Strait of Hormuz. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mangĩ wona ciĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Amigad nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm, na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Mutarariko ũrĩa ũtũraga o ta wendo wa maitũ no wa Star Soft Water Lily Sensations njerũ ĩrĩa yongereirwo mutarariko mwega maita mana rĩu. Wĩgwatĩre sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. The Shri Jain Youth League nĩ maragwĩtĩra ũrigitani ũtarĩ
nä thaa imwe hitukitie ndagika 20 muthikiriria na umuthi tugukorwo tukiaria ndeto ciegie mitino ya barabara twarie ndeto ciegie woici kana crime nituricoka tumurike ciegie mental health tondu ikune nyingi muno cia andu makiruta muoyo ni tondu wa muturire gukorwo ri muritu makaga mbeca cia kuriha nyumba makaga mbeca cia gutwara ciana ciao thukuru ikuo icio ni ikoretwo cie nyingi muno na muico ni tukurora horo wigie unyui wa njohi cia ibango iria kurerikana ni cingihite guku gwitu indi twere nene muno irikuo ni horo wigie mathogora ma maguta ndikura na ikuru amari tojitagwo gacoka hamwe na wana ikuru na ndereva wa rori tukuvaga indo ici cietagwo fresh produce kuma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũthima bũrũri marĩa tũrigainie ta Uganda, Tanzania na biashara ndĩkoretwo ĩ hũthũ mo hĩndĩ ya COVID-19 na nĩtũrahofia mũno tondũ maguta mahota kuongererwo na magikinya nĩ thirikari nĩ kuongerera maguta tũkũhatĩrĩrĩka mũno twĩ ta aruti wĩra biashara ya transport tondũ ndigwĩciria atũkuagĩra mĩrigo nĩ makoretwo mena ũhũthũ wĩra-inĩ wao atĩ tũkũhota kũmongerera mbeca cia transport nĩ mekũhota kuongerera na nĩtũrahofia muno biashara citũ nĩ cigũthũka nginya ngari citahwo tondu ngari nyingĩ cikoragwo ci cia mathirĩ tondu andũ arĩa tũkuagĩra mĩrigo nao nĩ ahatĩrĩrĩku kĩbiacara. Njĩtagwo Njuguna kuma Naikuru ndereba Narok-raini na ngari cia Narok-raini ngeri ũhoro wa maguta maguta haha marĩ thaa ici nĩ 165 na gũgĩtuĩka nĩ mekuongererwo nginya na ngari imwe no cigwo tondu rĩu kuma hĩndĩ mogereirwo ona ngari ici citihota nginya gwĩtura thĩna itihotaga gwĩtura ona imwe nginya nĩ ciaigirwo imwe cina mathirĩ rĩu nginya ene ngari ngĩmona tarĩ biacara tondu ngari nĩ mawĩra maguta thikũ ici tũrutaga thaa ici gũgĩtuĩka atĩ no mongerwo no ukona thina mwingi tondu na ngari muno no cigirwo arafu nginya thaa ici ni kwambite nginya thina wa maguta wakora petrol station nyingi itutire maguta riu nginya wakora nginya nduthi imwe ni njige kuria petrol nyingi itigarire ni ndithoro nini na kumwe gutire ciathirire tene riu ni turahoya thirikari ndikongere maguta hau mari no kabe gangane uria maguta mekuoneka no ndikongere tondu thaa ici maguta hau mangiongerwo mari no tukona thina mwingi muno tondu nginya tutihotaga kumongera wathi no ukaya marakaya marogotire mbia gwita petrol nyingi itire maguta thaa ici turarigwo riu gwikinya next week guko kuhana ati bas icio nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa transport kana andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa transport na ũguo nĩguo gũikarĩte na kuo kũrĩa kũnĩ Naikuru mwena wa Laikipia County kũu nĩ mwena ya kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu na kũrĩa kũngĩ ona kuo andũ no maraikara makĩnegenaga kũrĩ Nyaga na Murang'a oro nakuo kũronekana ta gũtarĩ na maguta angĩkorwo kũrĩ ũrĩ kwĩna maguta no wega ũgĩtũmenyithie no kwa ihinda rĩrĩ petrol stations nyingĩ irerĩkana atĩ itirĩ na maguta rĩu nĩ thaa ĩmwe na hetũkĩtie ndagĩka 23 na kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura no ũrathi na mbere IBC kamĩtĩ njerũ ya IBC ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Ethocon makoretwo magĩtanya andũ arĩa ethĩ nĩ megũkorwo makĩyandĩkithia na ti-itherũ andũ ethĩ nĩ mareyandĩkithia nĩ mambĩrĩirie Nico Card Initiative ya gũkorwo makĩrana ũrĩa mekwĩyandĩkithia ta aikia a kura no harĩ ũrĩa tũikagia kura ithuĩ tũrĩ ta a Kenya na no twambe tũcarie andũ arĩa ateti mendete mũno nĩ mendete andũ arĩa monekaga ta methĩ mũno na nikio tweraga horo wa mama mboga tukero horo mutu wa boda boda tukero horo wa andũ arĩa methi kĩmbeca tondu hau niho ngwĩciria maroraga tondu tikuga atĩ sector ya boda boda ndĩrĩ na andũ athomu ĩna andũ athomu mũno tikuga kũrĩa kwa mama mboga gũtirĩ na andũ athomu kwĩna andũ athomu mũno no acio nĩo majority na andũ arĩa makorwo thĩinĩ wa Jua Kari andũ arĩa atongu rĩ nĩ mũndũ ena nyũmba yake Karen mũndũ ena nyũmba yake Runda ena nyũmba yake na gũkũ Lavington na kũrĩa kũngĩ ona nĩ makoragwo acio nĩ makoragwo na mĩgariũrĩre ndakĩrĩ na nyũmba gĩcagi ndakĩrĩ na nyũmba gũkũ andũ arĩa magĩrĩ nĩ gũkoragwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno na njĩra nene piũ na makĩyumĩria mategũcoka na thutha nĩ andũ arĩa metagwo middle class kana andũ arĩa makoragwo hau gatagatĩ-inĩ tia haru na tia tongu mũno me hau ngari ĩmwe nĩyo ahũthagĩra gwĩka maũndũ make gũtwara mwana cukuru gũthiĩ wĩra na gwĩka maũndũ make mothe nyũmba nĩ ĩmwe nyũmba yake nĩ ĩmwe biacara yake nĩ ĩmwe ndakorwo na mwĩgariũrĩre andũ aya nĩo magĩrĩ nĩ gũkorwo makĩyandĩkithia na njĩra ĩrĩa nene nĩkĩ tondu nio marakura nio marauma gikiro giki mathi gikiro kiria kingi tondu nio matari na utongoria munene na haha niho turagira
tondu muthenya uria andu maraikia kura middle class makoragwo muciĩ makitie TV Noro TV ni kuo marerorera, Citizen TV ni kuo marerorera, makerorera kurathi na mbere, magacoka guoka kunegena. Uguo hindi andu marandikithio kana marandikithia ta aikia akura ri, andu acio metagwo middle class. Ndakwira kanyumba gaku ni kamwe, ngari yaku ni emu, ati yakwa ingimundio tha ici nigukorwo ri na thina muingi muno wa guka wira, to no njethire muthuri wetagwo John andehage mawira-ini, kana njethe mundu wa taxi andehage mawira-ini. No ri mundu mutongu ngari imwe, ngari igiri, ngari ithatu, ngari inya, emucio mwe guku, emucio ungi gicagi, emucio ungi London, ucio ndari na thina. Kungithuka guku guthie guthukane gukorwo na mbara ri, we ni ekuhota gukorwo agithama, nekota okora na biashara yake, ni mundu raigiria besha wega. Uguo ri middle class ni mekufatara kwita kamucemanio, na meita kamucemanio turanie ni atia turathie kana ni atia kurathi na mbere. Undu uri ungi ni miaka 32 kuma riria bururi wa Rwanda wagire na mbara yari nene muno, na andu aingi muno magikua, angi makigurana, bururi ucio ugithukana na njira nene muno. Na ndamonaga kuria Monday na Tuesday, ndamonaga na ndamonire makiuga atiri ni mehitite na makauga gutiri hindi ingi tugetikira gucoka haria twari, tutigetikira ringi. Na githungu marauga never again. Orona ithuĩ ta bururi wa Kenya haria twari mwaka wa 2007 na miaka ĩyo ĩngĩ yarĩ hau kabere, tutigetikire gucoka hau. Andu 1,000 ni makuire, andu 600 ni makorirwo makiura kwao, angĩ matũraga kambĩ-inĩ cia ithamĩrio nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ mũndũ watunyirwo ng'ombe yake, harĩ mwana woragirwo, harĩ mũndũ wacinirwo. Na andũ arĩa megũtũcokia haha ni andũ arĩa metagwo ateti, na mĩario ĩrĩa mararia na njikanĩrio ya mĩario, kũrutanĩra mĩkana na maũndũ mangĩ ta macio. Bũrũri ũyũ tũkwenda wĩ mwega, na nĩkĩo Gen Zs mehotorete na makauga wako kadi. Onawe korwo wi kadi, undu uria ungika mwega ni gukira uthie wiyandikithite muikia wa kura, wiyandikithite muikia wa kura, ucoke uthie mucii weterere maumirira. Undu ucio ungi ni horo wigie gukorwo andu makiumira guikia kura. Kwi andu milioni 7 mataumirire, na kwina angi milioni 7.5 maria yandikithia. Icio ni kura nyingi muno, uguo andu makaumira guikia kura. Ucio niguo undu uria tungiuga andu meke. Na ndakwira andu arĩa mena wĩigĩrĩrĩki munene ni andu metagwo middle class. Na ucio ni tugakorwo na mutumia ogwitwo Anderito rucio oke atwire atiriri uhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia waikia kura, ati andu arĩa meyandĩkithĩtie 2012 ati ni macokere ringi kwĩyandĩkithia niki ka register cithiaga ku. Nĩronire mundu mwakiuga ati ndeyandĩkithĩtie ta muikia wa kura, no nĩ akoretwo agĩikia kura kuma mwaka wa 2013. Anyway, Kenyambe jikiria hanini na tugikagiria ni gukuririkania ati riu ni kuri kaundu kega ga gutuma wigue wega. Wendo wa muciari etagwo New Star Soft Water Lily Sensation, ikoragwo iri na wega maita mana, ne kanunga wega, ukaigua tari muciari urakuhaga kana tari muciari urakuhimbiria, na maundu makagira makiria muthikire ni tondu urahota kwigurira New Star Soft Water Lily Sensation na ciringi 20 tu, na to uguo tu muthikiriria ukahota gukorwo wikarite wega. Tugaga Star Soft, nothing lasts like mom's love. Netha imwe ehitukitie ndagika 28 mathago kwa Inoro FM tukiri kana mathago kwa Inoro FM tukiririkanio ni Inoro, na uririkane umuthi ni muthenya wa Wednesday, na tugukorwo ha tukiaria ciegie uria we ungimenyerera ona kumanagia na mitino ya barabara. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira umemerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana ugima wa mwiri. Ngatho cia mwanya na ndiragucokeria ngatho ntondu ntufuatanaga nawe tugathie tuthikiririe maundu maria turathomithio ni marigitari aitu, na muthenya umuthi turathoma uhoro wigie risk kana complications kana mathina maria mangiumana na uhoro wigie kugonio. Ndagitari Karano, haya ruwe ni twambirie na regional kana kugadio ku turuga nituge ni kuguru uragadio na no athesho shindano iyo no react nayo ku react ni kuga atiriri igaguthukira gatuika no iba dakameneaga gukinya hau ni hage agathina kumana na uria mwiri waku uraga kuiguana na dawa iyo. Wakeri kugikorwo ni tuge ni mugongo, rimwe ni tutheshaga andu mugongo kindu witagwo spinal kana epidural. Ruwe iyo yagiro ni kugadia mundu kuma mukonyo kuikuruka nathi rimwe ni yabataga gatuika atiriri ndinagonia kuma
mukonyo wikuruka na thi ni ambata na iguru nengi ambata na iguru mundu ucio ni ambagiria kuremo ni kuhihia ni kuga ni atwika high right high spinal ru ucio ru no mumuteithirie mu convert kama mucenjie twike riu general mwikire machine gethe iteithie gwika atia kuhihia ru taru rathesho mugongo rimwe no uthesho mugongo ucio haure thakame thakame yo ngiura etonye kanale yo kana njire yo ya munyiginyigi nirehaga kihimatoma kana githakame na kuuthini na kiu ni gikurehe mathina ko ni gikwenda kuroro makiri ogwo gacindano kau gathecwo na hau thutha rimwe ni ndwa mai maria mauma na kuringana na gacindano ria kaiganaga andu amwe matheca gucindano ya mugongo ni maturagwo ni mutwe atwika ru ni magia kindu titaga spinal headache ucio wina horo ucio rimwe ni mendaga kindu gitagwo blood patch agathecwo mugongo ucio na thakame yake nigethe kahana tari kiraka yekira hau mutwe ucio tige guturo no kaingire dawa maheago cia kuhoreria uhoro ucio uyu turahe general anesthesia again no react na dawa icio araheo anesthesia no imuthukire atwike atiriri ni araremo kuhihia uria hagirire riera ritiratonya mahuri uria riagirire na ringitwika ogwo on operation ni rugamagio atwika mwambe murugamio operation tugerie kuona uria mundu yekugete ekuhihia na ucio no atwike ati rugucoka gukira ni thina atwike ru ni guthie ICU na hamwe mugika gohoro ucio no age maundu mangi taru ngoro yake no irugame right ne kurugama no akorwo he gutumikira tumarugame kana ni dawa cia muthukira na ruo ucio agitwika uguo ni kuigwa mundu ucio ni arathite thieta araga kuma macio ni mathina mamwe magiumana no horo ucio na taru especially haureke CCTV hau to ni kirio turagio muno ni andu ingi niki kingituma murwaru ni agonio na ni aga gukira ni dawa ikoragwo ikirite kana ni itumiriko no ikorwo ni dawa ya kira no kaingi ni mundu ucio aga kuiguana na dawa iyo makiria ni gukorwo ati ena murimu ungi utaramenyekanite taru turegi makorwo magicera me murimu wa ngoro na murimu ucio wa ngoro nduri ureyumiria hindi yo haheo dawa icio dawa yo gatwika ni akira uhoti wa ngoro rugatwika ngoro yo ni arugama so kiu ni gitumi kimwe so kaingi na to dawa ati gukira ni gukorwo ati hena kaundu arari nako gataramenyekanite rugatwika ni keyumiria hindi yo nigu good gatho ndagitari kirira ngwiraga kiria gethwe thomete university ni thugutigera guko kwa Inoro ni tuthomithitie maundu ma kuigana na no tuguthie na mbere na gukorwo tukimathoma muthenya wa rucio no ungi tigo kuga ndakuga reke tutiganire hau ni getha rucio tugathie na mbere na ici cigimaini no ngima mwega wa mwiri ni njitago wa boy wa muturi ugima wa mwiri na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro oi atiriri yes musaina ne gato musaina dare Kenya musaina uyu memerekagia acha musaina rei akutireri ni mundu uria umete China uragora wake araigire atiriri we reri kuruta Naivasha ri atware Uganda ri arenda bilioni 20 na ithatu ni arehia raithi ungiaroka arero atiriri ni atongoria ni ucio ndanakuoti wega arage kuoti bilioni 27 aratuika no wale atenda niguo no engekwira oguo gwenda gukwira atia Jeremia 17 ri muhari wa 10 yuga atiriri ota uria gware komagereria matumbi maria tareketie ri yes oguo noguo mundu yonagira utonga na njire tari yake hoto atari matuko make ma kurigereria makinya ri utonga ucio ni ukamweherera na horo wake ri akona gwari kirimu niguo kohera thumu gwanja muhari wa 8 ri yes ekoiga atiriri preach it kava kirikiriro kia undu hallelujah gukira kianjiriria kia undu preach it nie ni makagio ni kirikiriro giakwa haya hari ukarigiriria gukira uria ndanjiririe na ni njiraga Ngai ndikanaria kindu kiene yes na ndikanaria kindu gia kuya nigetha marigiririo makwa wa ndarori ngakenera tondu utonga wa uiciri ndukinyagira njiarwa niguo
na ya ndo augete atiriri haujitio ni murata wakwa muruna wakwa wetagwo JJ ate mundu oyaga ni tondu wa family yake ri agikahuruka ri family yake ko ya indo icio yanjerie gucokeria andu aria mairwo haya ugo ni goda matigakenera makiuga ati ithuĩ tũiyĩte matigakenera na nĩguo andũ maiyire kakĩrĩ mũthuri tũrathikire na mũthenya ũrĩa twamũthikaga rĩ Mercedes ira tũrĩte agirĩtie ciana rĩ yakorirwo yahũrana ona mwana ũmwe ndokire mathiko arĩ thibitarĩ tondũ maroragia ĩngĩehereirwo mahũthĩre magĩkĩmĩhũthĩra ũru nake mũka wa mũthuri ũcio ndagĩka ĩno twĩnawe haha arahikio nĩ mwanake ũrĩa ũkamaga kũu kini koguo magĩtũrĩte onake nĩgetha mandĩko makinyanĩre atĩ nĩ ũgaka nyũmba na ndũmĩikare na nĩ ũkaracĩria mũirĩtu ahũthĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩko mũthũraria ciugo ihana atĩa nĩguo ndĩrakwĩra nĩ ũkahanda mũgũnda wa thabibũ na tũgakenera waini ĩyo ya thabibũ icio ngũka gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ matige ũici wa indo nĩguo cia gĩki nĩguo no mũgatahĩka iaithio no mũgatahĩka na nĩ ngũthi studio nyina rwĩmbo no mũgacitahĩka mũgacitahĩka icio ciothe mũiyĩte wandaro no rĩo ngine atĩrĩrĩ ndwehere athani rĩa Ngai mũtikanaiye mwetereirwo jehanamu thiĩ na wega irĩkĩro rĩa maũndũ macio mothe rĩ mwetererwo nĩ iherithia rĩa Ngai ndagũtiga ũkĩyarĩria wĩyarĩrie ndakethie na niyo ũguo ndigũkĩyarĩria ihinda iraya ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro Rabani kĩroko kĩmwe yeririe thenge ciake ciothe ĩrĩonire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremara na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya kĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ heka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu cia ciara tũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ heka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka ta rũthanju gaku karinge ciama eheria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ heka rũthanju kwĩhokerwo na
na nekarotha njuka mwanya gekugucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya bara ũrĩa ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ hekarũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ hekarũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na etagwo Apostle kana nĩ Bishop Rĩu Samikei karũthanju ka mwanya rwĩmbo rwatũkinyĩria thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 19 na nĩ ndana SMS ciangenia haha Mwangangi Musili arauga Jeff nĩ ndĩracerete bũrũri-inĩ wa Ethiopia na nĩ ndĩronire cameras cia fines barabara-inĩ ciao nĩ irutaga wĩra wega na gũtikoragwo na mĩtino ya barabara gũkũ gwitũ kamera cia thibidi na cia kũhũra mũndũ faini ithuothe twaguthũkire magoti-inĩ tũtingĩkĩnyihanyihĩrwo nĩ mĩtino arĩ mũndũ arauga Jeff Ipra maguta mweri ũyũ magũithie biũ nigetha ahũria biashara arĩa koroku mahithĩte maguta nigetha magethe mbeca nyingĩ mahurũke nĩ ũndũ wa gũkorwo mena tamaa. Haya, hata kama hiyo mafuta iko Mombasa ni mbaya, iruhusiwe itumiwe kwa wakati huu, vita ikiisha wataleta mafuta safi na kwa bei nafuu. Ucio nĩ mũndũ wĩtagwo Anderson uratũma ndũmĩrĩri ĩyo. Alright, thank you muno makiria arĩ ngari kũrerĩkana wĩra wao nĩ gũkua mbeca kũrĩa gũgwĩtwo Karatina. Andũ mkuma tũraga makuaga nĩ tondũ wa njohi na bangi na kĩ kama wewe unasema uko na gari moja na sisi Jeff, shida yetu kubwa ni hawa watu umeita middle class. Kazi yao ni kuangalia movies peke yake, hawatoki kuvote, wanataka itu, alafu pia wanapiga kelele. Waambia waache kelele, watokelezee, wapige kura. Aya, Kenyajui wari murorauga begin with the end in mind. Alright. Solomon Kimani wa nyina wa Dishondero Nyabo kina Gofu tu hamwe muno. Magutane maigi gũkũ kĩa Rũtara, mũndũ gwĩtwo Patrick wa Magumu arauga gũkũ gwitũ kwĩna maguta ti kũru mũno. Reke nyambe njoke thutha hanini thiĩ kũrĩa kwa Star Soft. Nĩ ũracaria thabuni wa kũhũra nguo ciaku, wĩigue nguo ciĩ njororo, wĩigue tarĩ wendo wa mũciari, wĩna New Star Soft Water Lily Sensation, ĩna hinya maita mana. Nguo ciaku cigũikara igĩtararĩkaga wega na igakorwo ciĩna mũnungo mwega. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ sachet ĩno ĩrauma ciringi 20 tu. Tageria New Star Soft Water Lily Sensation mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Wagũthũka nduka-inĩ mũthikĩrĩria, wĩgũrĩre New Star Soft. Na New Star Soft ĩno nĩ njega nĩ tondũ nĩ gũgũteithĩrĩria gũkorwo ĩgĩtũma nguo ciaku inunge wega na itararĩke wega, kana nĩ nguo cia ciana, kana nĩ nguo cia andũ agima. We mũthikĩrĩria, we mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega, na nĩkĩo tũkwenda wĩbange mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo wĩikaire wega, nguo ciaku igatararĩkaga wega mahinda marĩ mothe, nawe ũgakorwo ũgĩgĩtinda wega. Rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 44. Tumwĩtaga John Demathio, mũthĩ nĩ Wednesday WCW Marĩre Njaro.
mothe ni gukorwo na kivumbi shasha kuria gugwitwo Olkalau. President William Ruto ni megucemania na Rigathi wa Gachagua na araugire ni rathie kuu moja kwa moja. Araugire matingi muingata thirikari-ini macoka mamuingate kwake mucii na ni kurikana hende ingi ningi kwari na mucemanio kuria Embu. Former deputy president agithia agikara o haria thutha na riu muthenya wa muthe rita ria mbere ni tugukorwo tukiona magicemania na njira nene muno na tutiramenya ura gugikara no ndona tondu ndona program ri hana ndona tari ya thirikari muno.
mathikĩrĩrie aragia kwene kwao nĩ Ngai ũmarĩre njarũndũka mathikĩrĩrie nateithĩrio kaboci gũturua kamoa gĩkonyo tutu etagwo John Demathio rwĩmbo rwake rwĩtagwo marĩre njaro rĩu nĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 10 na twathiĩ rĩu ũtheri-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa mũciari egũikara kana ũrĩa gwaku gũgũikara nĩ ũretha thabuni ũngĩtheria nguo ciaku wega nĩ ũĩ wendo wa mũciari ũrĩa ũkoragwo hana nĩ ũĩ kũhĩmbĩrio nĩ mũciari ũrĩa gũkoragwo kũhana nĩ ũĩ ũrugarĩ ũcio wa mũciari ona tũkwenda mũndũ ekĩre burana ĩyo ya mũciari ĩkorwo ĩ njega cuka ũcio wa mũciari ũkorwo wĩ njega poncho ya mũciari ĩkorwo ĩ njega na nĩkĩo tũrakũririkania ciĩgiĩ New Star Soft Water Lily Sensation ĩkoragwo na hinya maita mana na ĩgagũteithĩrĩria kana ĩgateithĩrĩria nguo ciaku gũkorwo igĩikara wega ciĩ theru igaikara ikĩnungaga wega o ta wendo wa mũciari na rĩu ĩronekana thĩinĩ wa sachet ya ciringi 20 geria Star Soft Water Lily Sensation mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ tũikaraga tũkiugaga atĩ because like mom's love Star Soft nĩ ĩkoragwo ĩkũririkania maũndũ makĩrĩ mega because like mom's love Star Soft freshness last long ĩikaraga ihinda iraya wona wahũrĩrwo kana wahũra nguo ciaku ũgakorwo ũikarĩte wega ũguo nĩguo mũthikĩrĩria gũikarĩte na rĩu nĩ kahinda kega tũkĩambe tũikĩre ningĩ ngũririkanie wenda gwĩka shopping yaku shopping ũreka thimũ-inĩ yaku na shopping wĩkaga thimũ-inĩ yaku ũramĩka na kĩndũ gĩtagwo Citizen Duka makũheaga mweke wa gũkorwo ũgĩka shopping ũikarĩte o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria ũgũre indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma gwa Citizen Duka ũkwenderia indo ici na thogora mũbacĩrĩre na ũkahonokia mbeca ĩtĩkia kĩrĩa ũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ kana ĩtĩkia kĩrĩa ũrabatara kũrĩa gwa Citizen Duka kana ũcere citizenduka.com kana ũhũthĩre WhatsApp number 0710487487 Citizen Duka tugaga your home of discount twathiĩ kũrĩa kũngĩ tũmenye ũrĩa biacara nacio cikarĩte na Fidelis Wang'ang'a Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM Rucinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria gĩkundi kĩa arũgamĩrĩri a bengi gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Bankers Association KBA kĩthingatĩte bengi nene ya Central Bank kũnyihia gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo nginya gĩcunjĩ kĩa 8.75 harĩ igana maugĩte thogora wa mũtũrĩre ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 4.4 harĩ igana harĩa watanyĩtwo o rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩhutio nĩ thogora wa igũrũ wa maguta oro hamwe na mbara cia mabũrũri mangĩ nĩ macokete magateta kumana gwĩkururia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri na kũnyihia gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo maugĩte ciringi ya Kenya hota gũtorio na ithire hinya kumana gũtharara kwa wonjoria hamwe na kũnyihia kwa andũ arĩa maraiga mbeca marutĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ kamĩtĩ ya kũmũrĩka gĩkĩro kĩa ũheani wa ngombo nĩyo Monetary Policy Committee MPC rungu rwa gavana wa CBK Ndagĩtarĩ Kamau Thuge matanyĩtwo kũgĩa na mũcemanio ngorono ya wonjoria ahũri biacara mwena wa Moro nĩ matarĩrie wagagu mũnene ũrĩa marĩ naguo thutha wa mathogora ma indo imwe ta irio kwambĩrĩria kwambatĩra marauga mathogora maya marambatĩra kumana wagi wa maguta bũrũri-inĩ kũrĩ arĩa marehagĩra indo makoretwo makĩongerera mathogora mwandĩki witũ kuma Moro kaunti ya Nakuru Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno Makiaria na ceceni ya Inoro FM ahũri a biacara mwena wa Moro matarĩirie mathĩna marĩa maramagũmĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na wagi wa maguta. Marĩtwa njĩtagwo Kamau Macharia kuma Moro niĩ ndĩ mũruti biacara nyendagia itũngũrũ maguta nĩ manjĩtie kwaga ona indo iria twendagia no nginya cikũhaica. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna challenge mũno tondũ ũrĩa twetagia mĩrigo ĩroka na bei tofauti. Maugĩte rĩu ona mathogora ma indo imwe nĩ mambĩrĩirie kwambatĩra. Okorwo nĩ gĩtũngũrũ kĩrĩa tũragũraga hau gabere ciringi 55 kilo thaa ici kĩroka na igana na 110 tondũ na twatwara complain kũrĩ andũ a matatũ marauga maguta matironekana. Ta gĩtũngũrũ kilo ĩmwe tũramĩendagia 60 na kuma wiki ĩno kilo tũkũmĩendia 90 tondũ kũgĩra kũrĩa tũgĩraga nĩ kũraihu
kũraihu na maguta mambatĩra rĩ indo ciothe nĩ ciambatagira. Moritie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmũrĩka thĩna ũyũ kuona biacara ciao ciaya gũtharara harĩa ona agũri mathiĩte na mbere na kũnyiha. Tarĩu rĩu ũngĩrora nginya arĩa tũtũmagĩra waru okorwo nĩ Nairobi okorwo nĩ karati icio tũgatũma turerwo bei igũrũ mũno ya gũtũma indo icio. Rĩu ũgakora nginya arĩa magũkinyĩrwo arĩa tũratũmĩra nĩ manyihĩtie ũhoro wa gwĩtia mũrigo. Ngorono ya wonjoria kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na macina matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Mĩtuva wa mathako. Karibu sana muthikĩrĩria tuingira iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Meharĩria ma timu ya gĩbũrũri ya airĩtu matakĩrĩte mĩaka 17 no mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a mbere ya mbĩtĩka ya kwĩgatĩra tigiti ya gũgathaka thĩinĩ wa World Cup kũrĩa airĩtu matakĩrĩte mĩaka 17. Nyarari ici cithiĩte na mbere na gwĩka meharĩria mao kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani mbere ya macemanĩtie na timu ya bũrũri wa Namibia mweri-inĩ ũyũ wa kana. Mbĩtĩka ĩno ĩgathakwo tarĩki 12 arĩ nĩ mũthenya wa kiumia gĩũkĩte na ĩcokerwo tarĩki 18 mweri-inĩ ũyũ wa kana gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Kocha wa timu ĩno Mildred Acheche akiuga nĩ meharĩire kũigana kũng'ethanĩra na Namibia. For the previous players that we have like Lindy, Bakari, Brenda from last year, they give us an edge because they already know how we are playing. They already know the playing philosophy, so it becomes easier to implement some of the strategies we have and also just to help others to settle in. Mwanini wake captain wa timu ya Junior Starlets newe Belvin Award akiuga nĩ meharĩire wega kwandĩkithia maumĩrĩra mega nja wa Nairobi. Timu iko poa, tunajipush na naweza sema kila player ako na positive mind na tuko ready kujituma na kujisukuma. Anasema makoch wanatusukuma like morali iko juu, kila player na moral. Na muthia mbĩtĩka cia ligi ya UEFA Champions League ciratamũranirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kĩrabu kĩa Bayern Munich kĩandĩkithia ũhotani ũgeni-inĩ gĩgĩthaka na Real Madrid. Athaki Luis Diaz na Harry Kane magĩbungĩra Bayern Munich, gũkũ Kylian Mbappe agĩbungĩra Madrid ya kwĩgiria maithori. Onakĩo kĩrabu kĩa Arsenal kĩrandĩkithirie ũhotani nja wa Ngeretha thutha wa kũhinya Sporting na bao 1-0. Bao ya Arsenal ĩgĩbungwo nĩ mũthaki Kai Havertz. Martinelli away from Katamo. That's a clever pass looking for Kai Havertz. Arsenal lead in the quarterfinals, and it's Kai Havertz off the bench, set up quite brilliantly by Gabriel Martinelli. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mĩtuva wa mathako na Inoro FM. Nĩ thaa ĩmwe kana thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ithatũ. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria o torĩa ngũkwĩrĩte mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkwendaga kwaria ndeto ciĩgiĩ ũgitĩri, tũkwendaga kwaria ndeto ciĩgiĩ mĩtino ya barabara, tũkwendaga kwaria maũndũ maingĩ na maũndũ macio mothe makoragwo tũkĩenda gũkĩrũmĩrĩra watho. Na mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa studio nĩ tũrĩ na mũgeni witũ kuma kũrĩa kwa National Police Service NPS na gũtwĩra marĩtwa make ndikwenda kũmuga, ngwenda etambũrũkio wega kahora nĩgetha kuma hau twathomerwo mohoro tukĩmũigue na tukĩigue maũndũ marĩa namo. Good morning. Good morning Kuria. Kwerwo atĩa? Ũtirĩ na ũru. Niĩ njĩtagwo Elena wa Muyo wa Doria. Yes. Narutaga na National Police Service. Rũhonge-inĩ rwa traffic. Harĩa traffic headquarters. Yes. Karibu sana. Gĩcagi-inĩ Nyĩrĩ? Gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Wa Muyo rĩ? Wa Muyo ti aingĩ me Kiambu. Nĩguo. Kũrĩa mũrauga atĩa horo wa maũndũ ma traffic, maũndũ ma mĩtino ya barabara ngana ingĩhire mũno no nyende ũgĩtwĩre ũrĩa gũgĩikarĩte. Generally we warora to nĩ ũgĩceraga Nairobi o mũthenya rĩ, na ũkoragwo Nairobi o mũthenya na he ofici ũikaraga o mũthenya. Tũrekua atĩa ta Kenya? Ũhoro wa traffic na mĩtino ya barabara. Jeff kwari ũhoro wa ma edipendaga
na atumiri a bara ari othe mundu wothe uratumira bara either urathie maguru either ni gukuo kueto either wena nduthi either wena baithikiri edipendaga nawe mwenyewe na borithi ni mageretie especially ruhonge rwa traffic ni mageretie ura mangihota at least accident nyihanyihe na niturageria muno but especially our drivers matereva maitu ni maratwika very reckless of rate urakora ni mara overtake ugakora ni mara over speed ugakora ona mundu arahuthira lane yake acio ni matereva ugakora andu anduthi ona marathi opposite ni tita kundu mundu afundithirio uri abataire kuhuthira bara iyo arathi arahuthira kuringana na kigo giake ura kiramwira ugakora mundu uratungana nake twarithitie ngari ugakora mundu uyu nake okite which is very bad. Very good. Tukorwo tukiaria ndeto icio muthikiriria tuhe matu maku na ciuria wikare we nacio ready. Twina Elena wa Muyo wa Ndoria na nitugukorwo tugikiaria ici ciegie mitino ya barabara. Na tondu thaigire ni ciakinyereke tuthomerwo mohoro na njira nguhi tuke tuikare thi tucire ciegie uria bururi wikaire. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Aikari a itũra rĩa Ses Boynet wodi-inĩ ya Nyota Creso ya Rugongo maraikara na hahu thutha wa nyamu ĩtoĩkaine gũtharĩkĩra na kũraga mbũri 9 mũciĩ-inĩ ũmwe. Maugĩte ngero ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa nyamu ĩno gũtharĩkĩra mbũri ingĩ 2 na gũciũraga. Rĩu magĩtigĩrwo hathara nene. Marakĩhoya rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwikinya itũra-inĩ rĩu na gũtega nyamũ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatwara hathara ĩtanambia onao kũmatharĩkĩra. Joel Kimani wa Njuguna ni ekinyĩte itũra-inĩ rĩu. Mũciĩ-inĩ kwa Alice Chepkemo tũmũkorete ihũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ thutha wa nyamũ ĩtarĩ ĩrakũrĩkana kũingĩra mũciĩ-inĩ gwake na gũtharĩkĩra mbũri 9 na gũcoka gũciũraga na gũcirĩa. Rĩu mwĩhoko ũrĩa arahũcĩtie kũrĩ ng'ondu ici ũkĩũrĩra na ũtukũ ũmwe. Tulistukia tu masaa ya saa 6 saa 7 hivi niliamuka nikakuja kuangalia pata wanyama wako chini, so sikujua ni mnyama gani nilifahamia wanyama, so nikabili naweza niamushe bajirani tuone vile tutafanya. Aliyokonda alikuwa anasaidia mimi kwa kulipa shule pisi na kusaidia naye. Imeweza kuua kondo 6 na kuna ingine 3 bado haijakufa, na tunaona hata hiyo huenda itakufa wakati wowote jua ikuli, mdomo yote ilikuliwa. Wamekula kiasi ya kuwa hata tujui ni mnyama myupi, na hata tuko na kwa hatari kubwa kwa sababu hatuwezi jua ni mnyama gani, na hatuwezi jua kuwa atakuja tena, kwa sababu hata usiku wa leo wanyama wengine ambao wako hatuwezi jua watarudi wavamie tena. Kũringana na ikari ya itũra rĩrĩ, nyamũ ĩno ikoretwo ĩkĩriũnga matũra-inĩ ma wodi ya Nyota harĩa ikoretwo ĩkĩrĩa ng'ondu na mbũri na gũtiga igurarĩtie ingĩ gĩkĩro itangĩhona. Aikari maroria rũhonge rwa kũrira nyamũ KWS kũhiũka na mĩtũkĩ na gũtega nyamũ ĩyo, kuona rĩu maraikara na hahu ya kwanjia gũtharĩkĩrwo. KWS waangalie hiyo kama ni wanyama gani, wakuja watege ama watafute, waangalie kama watafaulu kushika. Wakuja Crown watambue, waweze hata kama ni kutega hiyo mnyama watusaidie na hapo. Waweze kuchukua hatua, waweze kujua watafanya nini, kwa sababu hawa wanyama hatuwezi jua kama watarudi tena. Minister wa Uremi kaunti-inĩ ya Naikuru Leonard Bor augĩte nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na KWS harĩa megũtigĩrĩra famĩlĩ ĩyo nĩ yarĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio, na tunaamini kwamba wataweza kufanya ile inafaa ndio
tuweze kuhakikisha kwamba mkulima ambaye kondo yake imeweza kupatikana ama kukuliwa na huyo mnyama asiweze kwenda hasara. So nafikiria watafanya ile the necessary so that the family, the affected family or the affected beneficiary aweze kupata support ile ambayo inahitajika. Aduini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Sesboinet wodini ya Nyota Kureso ya Rugogo kaunti ya Naikuru. Nijitago Joel Kimani wa Jogona. Ere tajire moya kunyihia muhatekano wa arwaru thibitari-ini ya Coast General mucine wa Mombasa. Arwaru igana haria 29 aria makoretwo mahingiritwo thibitari-ini uyu ni undu wa kuremwo ni kuriha ngarama ya urigiti ni marikitie kurekererio. Na makiaria thutha wa kuheo rutha rwa kuinuka, arwaru aya ni monanitie gikeno makiuga matirari na mwihoko wa kuma thibitari-ini. Mwandiki mweno cio wa Gicũa-inĩ Francis Madi uratariria. Makiaria thutha wa kuheo rutha rwa kuinuka kuma thibitari-ini uyu wa Makadara mwena wa Mombatha, amwe a arwaru aya ni monanitie gikeno kiao makiuga matirari na mwihoko wa kuma thibitari-ini uyu. Uyu ni Abel Mwendwa, umwe wa aria magunikite mubango-ini uyu. Mtoto wangu hapa wiki moja alikuwa amelazwa kiwa tu nahangaika mambo ya bill, lakini tu ghafla nikaona umetumana, kwa hivyo nayo shukrani. Na ndagĩtarĩ munene thibitari-ini uyu ni Benta Mirongo ni ataririe kigireko kiria arwaru makoretwo makigerera thibitari-ini uyu. Even the mothers, they are also very grateful because some of them they could even stay here for over even 2 months without going home after being discharged. But now since he started with that program, we've been having a easy time. The mothers, they go home, and then when they leave here, they also say that they've seen the hand of God uplifting them. Munini wa afitha munene thibitari-ini uyu niwe Saumu Wajua, na akiuga mubango uyu ni ugukorwo githii na mbere thibitari-ini uyu. For mothers who come with their national identification cards and their phones and they're not registered under the SHA, we as a hospital, we pay for their SHA premiums. So we have an allocation for that to pay for their SHA premiums so that it can cushion them during delivery. And for delivery, the SHA package is usually a fixed package. So any amount of the bill that goes beyond that, which the patient needs services, we do not deny the patient services. Uyu nake ni Minister wa Githomo kaunti-ini ya Mombatha niwe Mbwara Likame akigathĩrĩria mũbango uyu ũrĩa ũhanĩkĩte ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Mombatha. Tumerelease wagonjwa wengi sana kwa kupitia siku kuu kama hii. Hapo mnapotuona hao wamama wote hapa ni wale ambao kwamba wamejifungua, bili zimekuja nyingi, lakini leo wanaenda nyumbani wakiwa na furaha kubwa sana. Adoine ha Inoro FM kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na ja ya bũrũri nĩ atĩ mabũrũri ma Amerika na Iran nĩ maiguanĩire ngirimiti ya kũhorohia bara kwa ihinda rĩa ciumia 2. President Donald Trump wa Amerika niwe ũrendekithirie horohio ĩno ĩgĩkinyanĩrio tu angĩkorwo Iran nĩ gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa nĩ hamwe na gwĩtĩkĩria meri cia maguta ihĩtũkĩre njĩra-inĩ ya Strait of Hormuz. Na Minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa Iran Saeed Abbas augĩte ũndũ ũyũ no ũkinyanĩire angĩkorwo tharĩko kũrĩ Iran nĩ ikũrũgamio. Bũrũri wa Pakistan nĩguo ũkoretwo ũgĩtereba mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũrĩa ũmorĩtie makagĩa na gĩikaro mũthĩ wa gatano mũciĩ-inĩ wa Islamabad. Oho ũrenda ũiguano ũyũ ũtambũrũkio harĩ ihinda iraya makĩria. Na nĩ ũiguano ũrakinyanĩirio o ihinda inini mbere ya mũkana ũrĩa Trump ararutĩte wa gũthinĩkania kaima na bũrũri wa Iran gũthira. Amũkĩra mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega wona ciĩhanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. The Shri Jain Youth League ni maragwĩtĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mwaka ũyũ kũrĩa makaheana ũtungata na ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, matũ, maniũrũ na mũmero nĩyo ENT ũrĩa ũgatongorio nĩ arigitani kuma bũrũri wa India. Ũthũrimi na ũrigitani ũyũ ũgatabanio tarĩki 8 mweri ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Migwani Sub-District Kitui na thukuru-inĩ wa secondary wa Deepak Isinya. Tarĩki 9 ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Matiani DEB Kitui, Michuki Technical Training Institute Kagema na
na thibitari-inĩ wa Migwani Sub-District. Ũrigitani na ũthũrimi ũyũ ũgakorwo gĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ wa MP Shah Chania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitari wa Naidu kwambĩrĩria tarĩki 10 mweri ũyũ nginya tarĩki 15 mweri ũyũ. Ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa the Shah Free Eye and ENT ũrũgamĩrĩirwo nĩ the Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni ya Inoro FM. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Mapilot kwa shabiki.com mathiete na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Achieng na yatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu, alafu nilipia watoto wangu school fees, nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao. Betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yako iguru makiria na utuike muhotani wa kimajika kia besha. Yuthige kiti kĩndũ matakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa rĩu yongereirwo mũtararĩko maita mana. Wĩgwatĩre sachet yaku ũmũthĩ ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Inoro nĩ twacokereria muthikĩrĩria na tũgũkorwo twĩna Chief Inspector wa Mũyũ, na Chief Inspector wa Mũyũ nĩ egũtũteithĩrĩria gũkĩmenya kũrĩa tũrĩ kana harĩa tũikaire gwakinya nĩ maũndũ megiĩ mĩtino ya barabara, na gwatuĩka andũ arĩa matwarithagia ngari, matereba ma ngari, andũ arĩa matwarithagia nduthi nĩ ithuĩ tũrakorwo twĩ careless, tũka overspeed na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe. No ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũrĩtwo nĩ andũ, tarĩu kũrĩa mũthenya wa ira kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kũrarĩ na igongona rĩa kũririkana andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara, nakuo o kiumia gĩkĩ kana kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩ andũ angĩ 10 merĩgĩte gũkuona gũkũ Nairobi Nakuru highway, na mĩtino ĩno nĩ ingĩhire mũno. Nĩkĩ kũrathi na mbere? Nĩ ithuĩ kana nĩ ngari citũ unroad wothe, kana nĩ mawatho matararũmĩrĩrwo, kana nĩ atĩa? Tucokererie na Chief Inspector wa Mũyũ wa Ndoria agĩtũtarĩria icio makĩria. Karibu sana Inspector, na ngũgĩciria nĩ gũtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtino ĩrĩa ĩroka, ũgatarĩria ũkauga ithuĩ nĩ ithuĩ kĩhumo kĩrĩa kĩnene, mũtwarithia wothe wa ngari kana wa bikibiki, na rĩu nĩ gũkorwo nginya na mĩgogoteni, tũrore na indo ingĩ nyingĩ ta icio. Otoguo ndauga Jeff, mitino mingi iroka ni undu wa mihũthĩre ya barabara ĩrĩa ithuĩ enyewe tũrahũthĩra. Barabara-inĩ ũngĩrora gũtirĩ mũndũ ũtarahũthĩra bara, so tũtibatĩre o blame ndereba tondũ barabara tũrahũthĩra tũrĩ andũ a magũrũ, ambaya andũ a magũrũ nĩ more affected mũno. Ona according to our data, andũ a magũrũ nĩo makuaga ona gũkĩra mĩtino ĩno ĩngĩ yothe. Kũrĩ andũ a baithikiri, kũrĩ andũ a bikibiki, kũrĩ andũ a troli okorwo ĩta gũkũ Nairobi mathiaga ũrĩa makwenda troli icio ciao,
andå mä themba yothe tå kiuga gå tirä må tahå barabara njä ra tå bataire gwä ka no ithuä enyewe twä menyerere rä a ithuothe twä barabara-inä å kamenyaga atä wä hau bara na må tino no å hanä ke na no å korwo we nä we å ratå ma må tino å cio å hanä ke thå hingo ciothe rä rä a å rä bara nä bataire gå korwo å kä menya å rä bara na ndå rä wiki riu namba ya mitino ya boda boda hihi Nairobi no turore ikinyite kana ikinyite ta igana ugu thini wa mwaka uyu kuma January nginya kahinda-ini gaka andu a boda boda aria makuite ni allowed 300 ma 66 ma 66 acio ni andu a boda aria makuite ni undu wa accident na ugakora ona nio marakorwo mari blamed andu a maguru ni andu 500 ma 43 acio ni andu a maguru acio nio matongoretie gukua tondu ukoraga mundu wa maguru arakirira haratabatire gukirirwo ugakora mundu ucio ni aringo ni ngari so hau niho tukinyitie ati tufatire tukorwo tukimenya ati ithuĩ enyewe nĩguo tufatire tukorwo tukimenya ũrĩa tũrathiĩ barabara-inĩ onokorwo the other bodies ruta borithi NTSA na thirikari no tũrageria at least tuone ati mitino yothe nĩ gũthiĩ ĩkĩnyihanyihaga ona ithuĩ enyewe tukorwo tukigeria makiria okorwo nĩ harĩa hena zebra crossing ukamenya hau niho batire guthira ugithie maguru ni ukora mundu atiga zebra crossing kuria hara batire guthira ugathina gukumbere kana ugathina kuthutha okorwo ni hara hena gitiki kiria kiharia bara-ini uthire hau iguru tiga kuona ta urahuthira kahinda kanene tondu na waringo ni ngari iyo ri thi nduthi ukomaka ona thibitari matuko maingi ona kana ugikue so ni wega kuhuthagira njira ria batire gukorwo kihuthira riria urathi na maguru na mwandu a nduthi ni andu ega muno ni matuteithagia muno especially even inside of crimes andu a nduthi ni ega ona ni matumire kinya maira mahuthe muno no na wingi moria atiriri ona magituika ni ega na wira ara mararuta ri reke ona mahuthagire sheria okorwo ni harĩ matawa ni marungame matawa monania red okorwo ni guthie bara ni mathiete cukuru makonanio ubataire guthie atia barabara-ini ubataire guthie atia okorwo ni nduthi tigati aciari kwanza nio maratuma ona accident nyingi cihure to mwana arikia form 4 kana study 8 okorwo gutina handu hangi ha guthie atengererwo kugurirwo nduthi na mwana ucio ndathite kinya driving school ndathite cukuru ndoi the highway code kuo ndangihota kumenya atiri ha hari njira kana hatiri mathiaga obata mundu akinya kuria arathi macoka magakorwo ningi ni marakuwa muno kindu gitagwo family park mauga ni family park haya Pondu thiri kureka family park eni ugakora mundu riu ni ndoka na mwana akwa na ciana ta igire na baba wari hau riu tugakuo ithuothe reke mahiane chance tondu andu a nduthi ni matugite andu athiki okorwo ni kuria mena sako na mena stage ndugikora ati nduthi o imwe tu niyo yetereire gukua urakora ni nduthi nyingi reke andu acio megaya ni hari nduthi icio ingi nigetha makinye safely nigetha matio kuo mari excess thini wa nduthi icini ikuhi ni tuonete ikuo riu cia ngari kuguthana ngari ta riu kuria Nyeri andu 10 ni marakuire kuria kwanyu na guku Nairobi na Nakuru highway ni kurakuire andu angi 10 na ngirora ndari cia NTSA mwaka ucio urathirire turai na andu hakuhi 5,000 marakuite niki kirathi na mbere gwakinya maundu megi mitino ya barabara na ingihite muno na guku highway-ini Jeff mbere ni labi ciakwa kwa ruthe makuite especially cio makuire Nyeri na ngima ikwa girigiri no ingenda kuga atiri Jeff matereba maitu bara-ini ni matuikite reckless muno tondu urakora mutino utangihanikire no ahanika uto ci wa girigiri Jeff ri lori yo yari mbere ri yagire na tire burst dereva kuma uguo guthii kurora ri matatu ino ni ingirire ngari-ini
riu nona riu andu othe matatu magikua so na ni atano tu mahonokire mena serious injuries andu 10 magikua koguo matereba maitu ri ni matwikite very reckless no ni turageria ora tungihota kumathomithia uhoro wa bara na kumeraga magakorwo mai concentrate na bara ni matigene na uhoro wa kwaria na thimu riu thiku icio ona kunyita thimu uguo ri na kwaria na earphone ri it's all the same tondu ndukorwo ona ko ina earphone Jeff ndukorwo i concentrate na bara ura concentrate uria urero to uragithio hakiri-ini to nginya ati witigira ati kunyita thimu uguo tukumera matige kuhuthira thimu ndia mundu hatwarithia ngari na ti andu a matatu peke yake kinya ngari cingi ciothe igathi muthi okono nginya warie na thimu ri etha handu haria convenient urungame warie na thimu iyo at the same time Jeff okono ni tandu aito a matatu ni mathi na speed nene itangihota ati wakora kindu ni kota kurunga moro rimwe ugakora speed icio na overlapping nicio iratuma ona accident icio ihappen muno so nigimahoya muno mundu athi na speed iria akota gu control uria to nginya uthi kinya na speed yo ya it you can even go with less no gukinya kuri orathi matige kuiga mbeca mbere no maige mioyo ya andu the safety ya andu amakuite makorwo mamigite mbere no gukoragwo na issue ona matereba makirekanaga mari na recklessness no gukoragwo na issue ya barabara citu nyingi ciurite marima nyingi itire kundu gwa kurira tariwa gikorwo ni Nakuru Naivasha highway kana na Nairobi na Nakuru highway ukoraga barabara ni imwe ona cio barabara citu no itwikite ithinjiro cia andu acio gukwira ku Jeff ongerora kahidini gaka turi tha ici na kahinda kara twari hau mbere potholes ciari nyingi muno no thirikari ni irutanirie muno igathondeka bara Jeff we muira ku ono githina kwanyu even the rural areas bara ciothe cina rami very few itai na rami na ndogi wati ni pothole tondu na hau girigiri na hangi na unyire uti pothole yari ho it's just recklessness dereva go kwa don't care akariganiro no akuite farafara nyingire ninge ko ni pothole ri gutire fara iga pothole imwe kana eri egi no ndogi compare na hau kafero ra kurakorwo kuhana fara cito thirikari ni irutire muno guthondeka oneo ya guthie Nakuru highway ni ambiririe guthondekwo hau girigiri ni rathondekwo no nai na mafatire gukorwo makimenya hare hena pothole maka report niturigite kuona ngucanio yari ku gatagati ka National Police Service na kure kwa NTSA ukiurio ni amagire gukorwo magithingatithia mawatho ni maabitha borithi kana ruhonge rwa NTSA riu ri no turone riu ningi icaini ikuhe twathie magoti-ini tondu kurekeretwo instant fines na cameras maundu maya mothe ni tatariria hiyo twire wa mbere kana ndugamano no ikoragwo ku ya NTSA na inyue no wagene guthingatithia mawatho number 2 horo wigie kuruta makamera kana kamera icio thini wa barabara citu Jeff wa mbere ingenda kuga NTSA na borithi ni kindu kimwe tutaga wira umwe na tutaga hamwe guti hindi ungithie ukore NTSA bara maroiki borithi matariho that means wira atire na ini argument between there tutaga gucanio hati na gucanio gatagati ka borithi na NTSA nyandu menda gwikira ta hina gucanio no we muira akwa ati guti hindi uthi wathi ugakora NTSA marioiki makona borithi hingo ciothe uhoro wa cameras ni igiona ciikiro nyingi gukira uguo ona instant fine ifataire ihura no fiu hau nigetha andu magie na discipline tondu Jeff giko ngimenya ati haha mbere hena kamera na ni ngwandikiro fine in fact uguthie kahora kana uguthie wimenyereire muno to borithi ri ndingehota kurungama bara handu hothe akorwo hena borithi riu Jeff no ngwire tariu ni tukorwo na speed along the highways no andu ni makorwo makimenya handu hana no nginya athie kahora no nginya ona mathia makiranaga ati me hau koguo ri borithi matigiko gukorwo mari everywhere no kamera icio ni ratuteithia muno
Ndegure president kana former kana deputy president akiuga icokio no ni kwari na thina na kamera icio. Wa mbere he kundu gwatuikaga ni gwa 50, he kundu gwatuikaga ni kwa 80, na gwatuika inyuĩ ni no gwikira mwekire mutiatuheire chance ya kuga atiriri na gutiri na ifao. Tari for example kuma handu he gwitwo kia haria Muthaiga guthie all the way nginya Kiambu mundu agene guthie na 80 kana 50 kana igana kuma haria Muthaiga kana Kiambu gutiri na sign tondu signs ici cia barabara cia kuga ino ni 50 kana 30 ni ciarutirwo ni andu aria mathimaga mathimaga kilo. Haya Thika Road ri no handu hamwe kana handu heri ukuona signs andu makoria atiriri mwagitwikira signs ni mwagitwikira fines, instant fines, na mutiratwira kana mutiratwira haria twagire ni gutengera 50 80 igana na 110. Jeff, ithuothe twĩ nderefari nĩ twarutirwo ona no mũteithagĩrĩrio nĩ andũ akura na keniha gwĩkĩra sign icio to remind you, but rĩrĩa warĩ cukuru rĩ nĩ wabundithirio in a highway ũbatiĩ gũthiĩ na speed cigana 110 nona in a one way road eduteo ya uragwa ya guthie Kiambu ri ni 80. So wikiro fine ri sign ri ni guteithiririo ukaririkanio ona riria urathie ri ni mucukuru ni muthomithagio highway code unona ugathie ukero inwe eminate ogwo riu ngira ugathie ruri ogwo na thiine kena ukanjo ogwo ni kwirwo hau hatire na njira etiguo no ikondo ndwathire cukuru ndungimenya koguo ona riria agakora hau ri ni uramenya atiriri ino sign ri ni akuga ndo hau atiri njira nona no even how the construction of the road how it is ni gukwira kana uhe na njira kana hatiri na njira. Yes, na inyua maabitha borithi mugokirirwo muno hari rucini marokaga tene na ndigwitigira kuga uguo tondu na ndandikirwo SMS hatoria inspector chief inspector kana andu acio moyaga 50 ni yao kana ni akuma na nja ugithie all the major highways taru ugithie na guku barabara eno mekuo na guku barabara mekuo ukoria tiriri ni ukutauni ni ndugamagio ndagamio ni muborithi ngamuria tiriri gari no ya kuhituka yakwa ni njerero kidogo ndikiri na njero muno no yakwa ni njerero kidogo ukona gari taru ciana guku ngumo irathie ina miti ugu itogete no muthigai ni akomeka ugu no yakwa ni kurugamio na njitio indo niki Jeff uhoro wa kuheana 50 kana kuheana igana ni uru muno no corruption ni two way we muheani kwa sababu we muru muno na nikyo kinya hende ngedari handa ugire mutige kuheana mbeca mutige kuhe borithi mbeca tondu borithi ri ni mararihwo na mararihwo na taxi yaku we waroka guthie kuruta wira ri kamucara waku gatinio taxi ri taxi yo ne rariha mu borithi ugucoka kumuhe mbeca ingi ciake riu ri wina haraka. For example roka kuko kwa Inoro wagere gukorwo guko ni werwa atiri ni warugamio werwa na imugu yako imeisha nitakuandikia cash bill ya 10,000 ukona wahura ngiri 10 ukona kabakirite 50. No, that's the change that we want. Twenda andu machenjie thĩinĩ wa Kenya na andu the citizens no mangĩhota gũcenjia corruption ni thire Kenya ukauga no watu aloforithi ugakora ruta madamu rutani hau ukajira ni ri ndirahoya kuoherwo mahitia ma traffic ni tohanagira ona ofisi woka ni kuoherwo nona no gathi no ka guthi gotini nona ugikora ru munene arikuo no iko atari kuo ri ndugithi gotini na guthi gotini ri hakire uru thitoko tukihitirie no ru reke ngwire Jeff kira kiu na Kenyans ni henya ru ndira kinya fara matreva ni mahenya macio matuma ma cause accidents na niguo ndirauga mutikaheane mbeca fara tondu mutindi muborithi aguka akunyite na hinya akute mbeca cia kumuhuko kora guothe wathi ona ko ni office eno ya ino ndugetikire kuheana mbeca ona ko ni kwara na kura kungi any department andu ngithie wetio mbeca tiga kuheana. We are the people of this country who can finish na magihota kukunina corruption completely tunine corruption tugiuga no is no is no gutire tutikuheana taru ungioka haria hau ogwo thiagira ri urugame ni muborithi ri we no wa ufarapu
no ne mufarithi uri enda gutwara ndureke agutware macio magi matuka baadaye no corruption uge no in fact reke ngwire kuria thini wa bũrũri witũ kũrĩ andũ ega mũno maugaga matikuheana na matiheana na mũtũra ũkoragwo ũrĩ mwega mũno tondũ nĩ moĩkaine matingĩheana. Yes. Hey, no nĩ easier said than done. Wedu gudaga kũrĩkanĩrwo wanyitwo nĩ mũthigari ndacoka ndirikana ndũngĩnyitwo we no nyitwo kuria no nyitwo tondu matikĩnjũ yothe tigitheri ciothe ciĩnjũĩ nona nona nĩ hũthagĩra sheria mũno niĩ oiko he mũndũ ũthagira sheria kwa itafara ndi overspeedaga na ndikĩiyaga rĩu ngũkĩnyitwo nĩ ũndũ wa kĩkuria. Ta imagine mwanake wana kũrĩa gwitũ Thamanda akuaga 130 anyitĩtwo nĩ Corporal Madam Jane Wambui. Jane Wambui ni nani? Kuadaiwa no ritwandira uga anyitĩtwo akĩrwo wewe na mahitia ndũrĩ na gĩkĩ ũracio mwanake ũcio ndekuruta 50 handũ hatwarwo thĩinĩ ikare kũu thĩinĩ ndai na ngiri kobi ciaku. Rĩu ũcio nĩwe mũhĩtia ũrĩa wa mbere ũcio nĩwe ũbataire kũhoma kona magũrũ atwarwo njera nĩ ũndũ wa kũheana mbeca icio tondũ abataire gũkorwo agĩthondeka ngari ĩyo yake ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ndakakose accident barabara-inĩ. Yes. Na twina road the vehicles nyingĩ mũno. Wa mbere twina marori matakoragwo na reflectors, matakoragwo na matawa. Ũngiumĩra gĩthaa gĩa 4am ni tondũ nginya gũkũ 4am ugerere Thika Road kana Kiambu Road kana ugerere na gũkũ Waiyaki twina so many unroadworthy vehicles. Ngari icio nĩ mahĩtũkagia tondũ ĩyo kĩrĩ department ya traffic. Uhoro wa inspection ndikoragwo ĩrĩ department ya traffic kana ya borithi na borithi nĩ mageretie o hatũngĩhota kũnyita roadworthy vehicles. In fact ũngĩthiĩ every station nĩ ũkora ngari irĩ hau icangĩtwo na unroadworthy nona tũgeragia hatũngĩhota no nao nĩ marĩ tũcira twao tũramageragia kũhepa kũrĩa borithi ota ndakwĩra Jeff uhoro ũyũ ũbataire kwambĩrĩria nawe nani nona wambĩrĩrie uge atĩrĩrĩ niĩ ngari yakwa rĩ ndĩthiaga bara ĩrĩ njega no nĩ gũkora mũndũ ngari yake nona kweri kũrũkũ nĩ gũthiru na kaingĩra bara na tete no emergency arathi rĩngĩ okire ũkũgeithia tu nona rĩu hau nĩguo ndauga ũndũ wothe okorwo nĩ corruption okorwo nĩ maintain sheria you start with me and you. Rĩu rĩ kiugo gĩaku rĩ harĩ mũndũ roria haha Jeff Toria Madam Wamoyo atĩrĩrĩ no mũhĩtia nĩ thirikari nĩ nderefai kana no mũhĩtia tondũ kũronekana ta maũndũ maya ma barabara ma arĩ collective responsibility. Mũndũ ramũhĩtia makĩria Jeff ni mũtũmĩri wa bara ũratũmĩra barabara especially the drivers they are becoming very reckless despite gũtinda hau tũkĩmathomithia gũtirĩ section of borithi every station kũrona kwĩna traffic no ũkoragwo na road safety section abe mathiaga every day gũthomithia andũ aya gũthomithia andũ a nduthi gũthomithia matereba nona ona gwitũ headquarter nĩ tũrĩ section ya road safety tumaga nja gũthomithia andũ but the drivers they are very reckless rĩu ona ũngĩona bara kũrĩa guothe kũrakorwo na accident ũrakora no ndereba either aringire mũndũ arĩ pavement-inĩ rĩu mũndũ ũcio agũthiaga peacefully no ye ana right way ya gũthiĩra hau ũgakora ndereba arucire control athia akora mũndũ pavement-inĩ nona okorwo nĩ harĩa habataire gũthiĩrwo harĩa hetagwo zebra crossing ũgakora ndereba nĩ aringa andũ kinya magĩkĩra so matereba maitũ nĩo mabataire gũkorwo makĩburemwo nĩ ũndũ wa accidents so nĩ mabataire gũkorwo magĩcenjia makĩria. Twina andũ mwanya twina thigari iria ikoragwo wĩra wacio nĩ gũthingatithia watho. Number 2 twina ene ngari. Number 3 twina republic ĩgĩtagwo boda republic. Tarĩu ndĩronire last week actually Monday gĩũka wĩra nona harĩa Murang'a wahĩtũka ũrorete wahĩtũka Professor Wangari Maathai Road he petrol station ya Shell ĩkoragwo hau magũthĩte mũndũ wa Mercedes Benz hau makamũgũthara nginya bumper kauma magacoka makauma magoka marĩ andũ ta 50 ũguo na magoka na makenda kũmuna nĩo mena mahĩtia. Rĩu ũhoro ũcio naguo na tondũ uga nĩ andũ ega na nini ndimendete nĩ andũ ega no no he andũ mathiaga tondũ nĩ macinacinĩte tũkari gũkũ na indo ti tũkari nĩ ngari cia andũ matatũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ na to icio nginya ingĩ tũtoĩ ũhoro wacio andũ acio
mwendaga mandirwo na watia tondu riu mangicemania na mundu tanie utari na hinya na ni ndikira bucinga ndahota kuona uru muno. Jeff andu a boda boda ni turageria kumathomithia o turanda mwire last time na ndokite haha. Yes. Andu a boda ni turageria kumaiga in circles. Yes. Or in groups. Na every group or every circle na kona chairman. Na rugo ngirora kinya different regions marekera different colors. By the way, it's a step now we are going ahead with it. Todo ona ithu nitrona ni marakiria mihaka yao. Yes. Koguo mundu agioneka agicina ngari ya mundu ena kara riu tene tugeta buru kana papo nitukumenya mundu ucio no handu hana. To ni gukora riu mundu wa boda ri onako ni wa guku tauni ri ni ahairo wira guthie Kiambu. No mundu ucio agicoka guthie gucinira ngari Kiambu ri kwiteka ni boda cia Kiambu. No mahano go mena uniform na namba na kuria mundu umete ri riu at least tulimenyaga ni andu aku na ni turamathomithia tukamera tuwega. In fact na tumariirie muno makiria and they are changing. Yes. Ni watarĩria horo wĩgiĩ andũ arĩa mahũthagĩra barabara na kaingĩ no gari gũkorwo na road safety ciĩkagwo na hĩndĩ kwĩrĩgĩte gũgũtuĩka atĩ mũndũ wothe wĩna license nĩ igũkanjwo rĩngĩ andũ rĩu mambe macoke kĩrathi maheo license werũ kana hihi ũgaikara magĩkagwo refresher course. Nĩkĩ tũtakoragwo na ũhoro ũcio gũkũ twĩkĩrĩrie ũhoro ũcio gũkũ Kenya mũno? Ũhoro ũcio no ũthiaga na mbere Jeff and it is still progress-inĩ no irathi na mbere uhoro wa gucokio kirathi especially mundu eka accent ute offer tote ori tumacokagia magathi mundu agacoka kirathi na akaroro ringi kana ni ahota uhoro wa ngai no makiria ati matikona license makona license na magakorwo kinya mena experience. Jeff ugakora mutu ucio na experience even more than 10 years na ngari ucio guthie bara otwa tugira mutino accident ni mutino ambaye uhanika mundu atakumenya niki areka. For example no weke kaundu kanini muno no lose control fara na niko ndauga atiriri matereba matwike memenyerere magakoragwo megari-ini mako my concentrate no horo wa gutwarithia ngari na kurora kando na kando tondu ona tugithomithio twiragwo atiriri all drivers are mad apart from you. Etugo tuthomithio tukero koguo ri wakorwo kimenya atiriri mundu uri thwa no akuguthe mundu uri mbere no arungame no ne emergency na arungame emergency no oikorwo ndurakorwo ukirora bara wega kana ugakorwo ni tumo tungireka hau ngari-ini yori no kaundu kau no ka happen no kore no wikire mutino na ngari wa lose control na yathie kuraga andu pavement-ini kana yaringa ngari ngi na andu makua. Koguo maundu mothe ni ndiramare hari matereba memenyerere na mamenyerere ya matwarithia ngari makorwo hakiri cio ciothe iri ngari na steering iyo makorwo makimenya ati ni andu marore ni andu mehokete utarira mundu akwite bathi na andu ta over 60 umenya andu acio othe mioyo yothe we ni wokuite so fatire ukorwo we very careful uri barabara-ini. Hari undu ungi ukaga ndungitwarithia ngari Kenya no tari na license no ne kuri andu maheagwo license mundu nyumba gwake akareherwo license areherwo license yumete ko na license yana go ni NTSA na mundu ucio no nginya agike kigeranio na unjiri nyu ni mukoragwo mu in collaboration now ndukuna hau hena thina na Jeff hindo yari tene muno tene before the new system no nai daichi nigetha uheo license you have to go to school no nai na uke physically for testing by NTSA na itore akuri riko likionania all the lessons irio thomete na ikore iri system ini koguo uti handu ngithie off atugutuga ni waheo license na nduthiete kirathi NTSA matirutaga license itore aku itari system ini no tari hau physically na magwike test ucio no hundu wathirire kweli fio na ona ru ndungi ona tari othi ugerie you can't ndungi heo license ni macenjirie riu
macenjirie biũ. Mathukuru ma driving school tondu ni mo hi makihotaga gupush maundu mau na ni merigite gukorwo makiorotwo na njira nene muno makerwo mitino na mingi ya barabara turona tondu mundu okire lesson wagene guthie lessons 15 agiuka 3 akihota gutwarithia ngari magitikirio ni mukona collaboration nao kana muthiaga kuma thukuru-ini macio nao horo wigie kumafundithia na kumera the importance ya mundu gukorwo akioya license ya biũ. Tumafundithagia muno ni tuthiaga cukuru-ini icio cia driving schools tukarora andu me system-ini na mathomete kahinda kaigana atia na tukarora kana me kirathi nora mathi na mbere na guthoma. Riu the final test eko ni NTSA ria magathie wikaiga nigetha maheo maheo license. Very good. Reke turore horo wigie riu ukora kora kana crime a bit kwina tuthina Nairobi na to Nairobi ona icagine gwitu ri kwina mathina tondu gutikire na mbeca to crime tukongerereka. Riu tuikarite hana, what is the current situation ya crime in Kenya? Jeff, no ne crime tayo gererekete, but crime ni thiete thi. Crime have gone down. At a time last year kaide chagaka crime yari iguru na kaide aka ithiete thi na 5%. Na kidu kiria gituteithietie muno Jeff, yes, ni our government, our president na our IG na DIG magaikara thi makona atiriri magurire borithi ngari. Koguo ni turahiro 200 vehicles na ngwiciria ni muracionire TV-ini ikiheano very good vehicles na ngari icio iraheanirwo kuragwo the gutari na ngari ona na no gwithi na mbere na kuongererwo Jeff, and they are doing patrol mareka patrol day and night. At the same time tuna ndometago nyumba 10 makorwo mari taru tairi yanyu ne join we nyumba 10 muthiri wa nyumba 10 andu a nyumba 10 ni mateithĩtie bũrũri muno to makoragwo makimenya nio makoragwo on the ground makamenya muci fulani nio kona criminal mwana omwe wao ni muici. In fact ni makoragwo makimenya tondũ ukoragwo ri neighbor haria hanyu ri no ya andu a muci uyu ungi ona no ya andu a mathoma nao primary ukamenya ng'ania ni atwikire muici ng'ania kago na nyuaga bangi na makahota gukinyeria sub chief abayo nao ni mokaga borithi magatuhe that information na nyumba 10 ni makoragwo hamwe na borithi kinya gwika patrol. Koguo ni matwiraga rira kweha ni makoragwo mari ana mbemwe kumenya ona nyumba andu mangirwa ni makoragwo makimenya ni maturagira ndeto icio. Koguo nyumba 10 na matuteithĩtie muno. Alafu na machifu ni matuteithĩtie muno. Alafu kindu kingi gituteithĩtie muno ni thirikari ino itu ya Kenya. Kindu itagwo CCTV ni matuheire kindu itagwo CCTV na CCTV igikorwo ina raithi ati anybody can afford CCTV. Na ugakora mici mingi muno ni ikiritwo CCTV aboye riu andu ni maretigira. Taru Jeff ura andu moka makaiya nguku muthenya mwathi na ku ndungiona thuko ici kana ukagututha muci ati to ni mwathi wakora ati gate ni hingurirwo andu ni maingirire nyumba na maiya thaburia na ki those petty cases thuko ici gutiri. At the same time our president na deputy president uhoro wa kato wrestling yes ni matuteithĩtie muno na gukura ikipia na guku kungi wetago Meru na wa Meru pale na thina ucio muno na riu kinya deputy president ni akoretwo kuu throughout akiaria uhoro ucio na borithi ni makoretwo kuu maika patrol. So even Ketolastering ni guthire rathira it will be history. Ona kwikura twariro ngari nyingi muno na uhoro ucio ni utumite kinya crime ithie thi to magithie kuiya ng'ombe ni moraga gandu. Thank you very much. Tukwamba gwikiri hanini muthikiriria tucokere tukorwo ndiu kana wonete ndiramenya maundu mana magukinyagera office gwaku uhoro wigie andu kwiruta muoyo na muno makiria mbeu njithi tukinyite gikiro kiriku riu uhoro ucio wigie andu kwiruta muoyo? Jeff, our country is a developing country. But you have so many challenges like in other country ere rakura ota bururi rongi urakura ri ona Kenya noguo ihana na niturageria kwariria andu acio
andå anini mbeå njithi nä tå rageria kå marä ria må no na our president nä rageria kå makä mawä ra nä getha makorwo marä busy matige å horo å koragwo arä aindo tondå idle minds is a devil's workshop na nä kä orona andå aingä nä mareyå raga nä å ndå wa gå korwo marä idle so maira nä marakirie rä u kå rakobara rä harä bara ĩrathiä ra andå ethia anjä amwe na å cio makandä kobara okorwo nä ĩno ĩrĩa twa affordable houses makandä kå kwa affordable houses maira maingĩ mũno marethire rĩu no nire borithi ũrerandĩkire andũ aingĩ Jeff na ngwĩciria ona kwanyu ndũngĩaga mũndũ ũrandĩkirwo nĩandĩkire yuthi nyingĩ mũno gwitũ gwĩciria nĩ ũndũ ta moĩ Jeff twandĩkanaga na ward gĩcagi gitũ rĩ gĩa Sigũnda ward rĩ ngwĩciria no nganderi itoĩ kũu kũngĩ guothe rĩ ndĩkoĩ na ndigwĩte no ngwĩciria kana ndikĩindũkagai nĩ kwekirwo recruitment nĩ yekirwo ngwĩciria na recruitment yeko rĩ ithĩ gũtiakĩoirwo andũ a kũu Jeff tatigane ngũkũhe ndari icio ona ũtakũhe Jeff rĩ gũtirĩ mũndũ woirwo wa kuma kũu kwanyu wa kuma nja ya kũu kwanyu othe moirwo kuma kũu in fact thirikari yandĩkĩte milioni kuma 10 andũ rĩ ngiri 10 rĩ yandĩkĩte the whole country na bado mama no makwandĩkwo angĩ so mabatiĩ gũkorwo marĩ patient ũguo mũroyaga andũ ward andũ aigana kũradipendaga rĩu na population yes ũkwĩrĩguo mũkoya andũ haha erĩ 3 5 ũguo koguo nĩ andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo koguo thirikari itũ nĩ iratũteithĩrĩria mũno mwena ũcio na ũngĩrora rĩ ona ikuũ nĩ inyihĩte icio cia gwĩka suicide nĩ manyihanyihĩte so ũngĩ compare last year na this year marĩ thĩ no mathiĩ makĩnyihaga na tũ expect gwĩkinya 2027 yuthi nyingĩ nĩ gũkorwo yonetwo mawĩra na ndakiuga nĩ mwakĩongererwo kanyamũ kũrĩa president Hedy erĩgĩte kuga nĩ mwongererwo kanyamũ nĩ tuongereirwo Thank you very much. Tuna Chief Inspector wa Mwĩũndoria tũraria horo wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa maũndũ maikarĩte na nĩ wakĩigua matikaire ũru ona nĩ maroretwo na njĩra njega thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 15 Mũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigard yũragaga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria wagũra Amigard kuma Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigard kuma Farmfix Africa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ maya nĩ mũtũharĩrĩrio nĩ Fidelis Wang'ang'a. Thĩna wa ũnyihu wa maguta gũtiga ene ngari na onjoria na wagagu mũno. Mbeũ njĩthĩ kuga matigetĩkĩra kũhinyĩrĩrio mathure mũndũ matarenda. Na mũingĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa ũikaraga kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũtetera president wa kana Uhuru Kenyatta. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Rĩu nĩ thaa 2:47 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Bas nĩ twacokereria na twĩ haha na Chief Inspector wa Mwĩũ na nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ wa rukaruka. Nĩ mũndũ wa rukaruka? Rukaruka nĩ ũrĩkũ? Ndũĩ rukaruka? Ai, rukaruka ndũĩ ngarũ ya Julia?
ngoro njuru wera andu luka ndu eni ajira ngugeithie my son tutaga my son ndona ni anyandikira message haha auga ni arakumenya wega thank you ndageithika muno andu ingi maranjira kenguria ciuri citondu ndaga kukuria ndiamenya kuria nguikara ngukuria o ria turathio kahora haya harauga atiri Jeff behind the okay arajira atiri the morning Jeff PSV operators after complying with all the license county to county. Hebu muulize nani anafaa kuangalia mambo ya corruption katika polisi, kwa sababu polisi wengi wanaitisha kitu. Nani anafaa kuangalia polisi? Jeff, every police station nitukorwo na base commander, nitukorwo na in charge ala mafatiro mundu akarora thigari ciake iri bara wira na gutiri mundu witikiritio kwa ya besha fara na Jeff niguo ndauga atiriri ni matige kura borithi ati ni corruption mwene kuheana besha icio ri aheana niki niki kiratuma age kufuata sheria ule fatiro ukorwo ikifuatwo tondu muborithi ri gutire ndagika gukuruta besha muhuko koguo ri corruption is two way we uraheana na mwene gukupokea so niguo ndauga we tiga kuheana mbeca as Kenyan citizen tiga guthii ukiheanaga mbeca ciaku tuhu na Jeff ni ndauga uu mbeca cio uraheana ri nayo wathie wira uthie urute wira utinio taxi taxi ucio kerihe muborithi ucio kana rihe ohara hangi uraheana corruption tondu mundu wothe wandikitwo ni thirikari ri arihago na tax ira mutinagio inywe enewe muheanaga corruption niki ugo niguo ndiraoria onao matigagamera matige kuheana corruption tuheanaga ni tondu muthigari niwe wena crown ona Biblia yugaga we iguithanie na mundu ucio tana gutwara igoti Jeff muborithi akore na crown ri tu utuaga cira ona na ikoro ore cira na mahitia ri ugithihe jaji na gukuohera wa iriro ria kuririo kuheana hari jaji jaji ne iguagira mundu na gakwira umuthi ni ndakuohera nona na ndukana cokerera ingi nona ona kana kahoro tukafaini kanini ugathi nitutige kuheana mahaki bururi oitu ukagira riria andu magatiga kuheana mahaki Jeff njuke ngunyite unyendikire mahitia 20 ngwire tuthi igotini ugwitwo approve mahitia macio ngwikite na ni ndetetere na jaji ni mundu otawe ni akuigwa unaona kuiga mundu akwiraga wacha tukwambie wewe tukienda pale utaona lekiothi hau ugetigira hau uretigira niki Jeff tondu uratwaro o Kenya ri na ti wa mbere gutwaro hau ri ona watwaro hau igotini ri okora muri muihurite rumu teno ona ngeme rumu ngene ndoko ri wiki Jeff na nduthi ukiona experience wone atiriri ugo turoka atigwo kwiragwo uguo aya mwambie kama sasa tunaongea hivi kuna polisi wanasemanga wametumwa na wakubwa wako na target leke ngwire Jeff leke ngwire uhoro wama nina nithi gutikire thigari no ngamirire ni gutire muthigari undehagira kingotore ona nduna ndingetikira koguo muthigari gukwira uguo ri umetuthie kwi munene ucio ndi mutwarire ni uroka kuyanikira nino noke no agithia hau akimutwarire athie ari na munene amwire muthigari waku anyita ajira no mutumire akonganie becha fara o uguo tu we want those officers to be cleared meherio fara oiko ni maroya mahaki okay haya tuulizie amesema kuhusu license kuna watu bado wanapata license na njia ya ukora hii ni Kenya tunajua mwambia hapo atuambie vizuri ndramera horo wa system Kenya tumire analog system gutihindi mundu angiheo license atoi gutwarithia ngari kana atathite cukuru ni atuhe example ya mundu umwe oye uheto license atathite cukuru kana atathiete haria ageka kigeranio ha NTSA goko gwitu ici ni muingi muno watu maundu tunini na goko icagi-ini mwire no anga taoni crime ithiete thi na gikorwo nyumba 10 nio magire ne gukorwo magika maundu makora uicire no kuri angi manyitanagira na andu aria mari na besha ni concern yo
aya Jeff geithiria madamu wa moyo ni araria wega muno no waigua kiaria ucoke uke ground ugakora maundu tofauti ta mwire ari share na guku gwitu odora guikarite tiamenya ko niko naugite aya ndia guthomera oria ciroka good conversation ona ithuĩ tukoragwo na mahitia muno ta Kenya ni tondu wa gutwarithia ngari uria gutagiriire. Jeff turutaga mahitia turutaga magoti ni tondu mundu ena haraka ya guthie gwika undu na muthigari ni arakũrania gukinya igoti-ini. Aya ndigwiciria hari na kingi reke tukinyie ciuria icio hau ngwiciria reke tukinyie ciuria icio hau. Undu uria ungi tukwenda kurikia na rureka ici ithatu cia tigara ni horo wigie unyui wa njohi cia ibango na we matura-ini wi kwanyu Nyeri bangi tudawa twa kurevia uguo na tucohi turendio uguo tu thirikari ni atereka gutigirira tondu ni kwari na bara ya mbiriro ni Rigathi wa Gachagua na igikinya handu ikihana ta yarbire kurugama na muno makiria guko gwitu madamu wa moyo kwina cases ici ungithia tha ici rucini everywhere ndukwaga riweri atatu ana atano njohire maranywa ni njohi njuru na tondu maabitha borithi nio makigaga law and order horo cio naguo atia wa tucohi tu. Jeff uhoro cio no urahurana naguo uhoro wa njohi otranda ugo uhoro wa bara ono uhoro wa community itu no ifatire gukorwo kinina njohi ino ari mbatia gwitigirana njohi tondu no ukora atiri Jeff we uri neighbor we no uraruga njohi mwana akwa ugakunywa njohi hau agathuka niki gitumite wage guka borithi uge neighbor akwa no aruga njohi kana wendia njohi ino ya raithi iratuma andu makome bara muthenya nu Jeff ni ingiuga atiri our community should change. Yes. Tondu tathigarire taru tungithie riu tugethigari ni mathie kunyita njohi ukoraga kuhingitwo wani kufunja mafunjaga nona na ringi makufunja na ringi kutiko kurendio njohi nona so our community ni mabatire kunyitania na borithi matwire kuria njohi irekatia ire itari njega tondu ona ithin tuiguaga urumo twakora mundu akomete hau bara mundu ucio bati gukorwo akiruta wira wakwa ni mundu ina hinya muno so reke tuge atiriri wira uyu ri reke tunyitanire ithuothe borithi na community nigetha tuhote gukiria gukiria uhoro wa njohi it's very difficult gukora mundu kinya wina ngari nene mundu wina hinya fiu mundu ona mundu ni hotete no ni oranyarira ciana cia itura riu na itura riu rina andu mena hinya mangiuka maugi atiri ndukwendia njohi ino ringi otaranyonaga atimia makiruta kinya na mathigi makaruta nguo makauga njohi ndikwendio ringi na in fact magathi magacina kinya nyumba cia andu tondu ni mararega gwika atia ni mararega gutiga comply kwendia njohi cio koguo ithuĩ na tũngĩũria community makome free gũtũhe information ũhoro wa njohi cio ukirikiria kiugo giaku kia muico kuri a Kenya aria maraguthikiriria tondu thigari riu tikoretwo cie njuru muno ni ironekana riu ni a bit friendly gwicene kamucara kidogo na maragikara wega ona tika mucara no tukoretwo tukinyitanira na raia na tukamarehe hakuhi na ithuĩ kinya kuhanda miti tukahanda hamwe tugathie ku ground kumathomithia tukamoria ciuria nguriko na ndetheka ria ndaritheka ni twahuraga mibira na raia Saturday wakona timu ya muborithi na timu ya raia na tukahura mibira kou so ni tugerete muno kuingirana na raia na tukahotaga gukorwo twina information ya kuigana. Thank you. Twashokia ngatho na tuona uthio ungi mweru wa maabitha borithi na tukwihoka ati watho cio mwiragwo mutigirane waigwo watho na mutaratara kana law and order ni gukorwo kirumiro na tugicokia ngatho muno wagicoka kuria headquarter ukigeithia andu acio na muthenya ungi tugwita tukira gukua ni ngumageithia Jeff no njurie community itu Kenya as a whole tugeje kufuata sheria oko ni fara matereba makoro mai concentrate na fara tondu mio mingi ni rathiro tore hau tuona okoro ni uhoro wa njohi iyo reke neighbors magerie guka magatwira rutiruga ni mo maratwira athoine ndacokia ngatho muno ni undu wothe mathikiririe uhoro uyu na matambia uhoro uyu cio kuri arangi matathikiririe mamwire uhoro wa njohi borithi mauga no tumere uhoro wa barabara tu concentrate na bara uri muthii wa na maguru uri gitwarithia ngari ona gitwarithia fikifiki tu concentrate na bara. Thank you. Asante sana wagicoka geithie mundu witagwo mushiri muno
na andu acio angĩ othe mũgĩkoragwo nao kũrĩa nĩ ngũgeithia thigari ciothe iria ciĩthikĩrĩirie na ndĩmere matige kuoya mahaki na ngeithie andũ othe a citizen ya Kenya ndĩmere matige kuheana mbeca nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũkũra. At the same time nĩ ndageithia ciana ciakwa GG na GG metagwo GGs metagwo GGs nĩ ndamageithia othe na baba wao na andũ othe tucianirwo nao na andũ itwa mathira kũrĩa Karati na Kagoci nĩ ndamageithia na mafuate sheria othe. Thank you very much. Ngai amarathime. Haya, thank you very much Chief Inspector Madam Elena Wamoyo wa Doria kuma kũrĩa gwa Traffic Headquarter tũgĩkĩaria nake ciĩgiĩ mĩtino ya barabara twaria maũndũ maingĩ marĩa we ũkoretwo ũkĩũria ciũria. Ũguo tucemania mũthenya wa rũciũ Ngai amũrathime na mũgĩtinde wega. Rĩu nĩ thaa 3 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thĩna wa ũnyihu wa maguta gũtiga ene ngari na onjoria na wagagu mbeũ njĩthĩ kuga matigetĩkĩra kũhinyĩrĩrio mathure mũndũ matarenda na mũingĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa ũikaraga kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũtetera president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Maguta moka ndagĩka ĩngĩ twamabangira raini twamanyua mathira nĩ tũhiĩkĩte biũ nĩ maguta na nĩkĩo ũrona tũbangĩte raini ĩno ũguo nene. Umĩte mwena wa Thĩka no ndakora gũtirĩ kũrĩa Mũkũyũ ndarona haha mangĩoneka rĩu ndĩrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ thiĩte kangĩma na rĩu ndingĩkĩra haha itamenyete kana mbere nĩ kũrĩ ĩrĩ kaba rĩu twambe hema haha rĩu ndĩka nĩ gũkinyĩrĩrwo kana ndigũkinyĩrĩrwo tondũ rĩu andũ ameka maguta marĩa meo maigana atĩa na nĩguo mambire kũhinga nĩguo mahote kũbanga andũ na thikũ inya ti thiru ngumarĩra njirie atũria ũhoro wa maguta tindaga gũtũra maguta meko makũigana na rĩu ndagĩkeno nĩ raini tũrara rĩu maguta yakwa ndĩrĩ maguta twatũ kuona atongoria magĩũkĩrĩra Uhuru Muigai wa Kenya niĩ ndĩ ta mũikari wa Uasin Gishu nĩ ndingĩra kũria nginya na atongoria Uasin Gishu ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Thĩna mũnene wa ũnyihu wa maguta nĩ ũgũmĩire matũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Inyuĩro-inĩ nyingĩ atwarithia ngari na nduthi mararaga mĩhari mĩraya metereire kũgayana maguta manini marĩa marĩ kuo. Na rĩu mũingĩ ũrenda thirikari ĩheane mwerekera mũkinyanĩru kuona Minister wa Energy Opiyo Wandayi nĩerega kuga kũrĩ na maguta ma kũigana. Na mwena wa Kĩrĩnyaga matũra marĩa maragũmĩirwo nĩ ũnyihu nĩ Kagio, Kagumo na ningĩ mwena wa Ngurubani. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Gũgũtirĩ maguta rĩ gatũikarĩte ha mũndũ aikare aho theri-inĩ gũkie ũinũke ndio ndĩrona gũtirĩ maguta mũndũ ũrĩa wathe mũno aranyua maguta ma 200 kwambata kaũndũ kau nĩ karatũbinyĩrĩria mũno tondũ no ũkorwo tena ciringi icio 200 ũtũgwetereire maguta na tũkire tene twara raini koguo andũ arĩa mekĩrĩirwo mema mbere mekĩrĩirwo na mathiĩ ithuĩ twatigwo petrol station-inĩ twetereire maguta. Nĩ thĩna mũnene mũrathire na mbere na kũgũmĩra atwarithia bikibiki na atwarithia ngari thutha wa gũkorwo ũgũtarĩ na maguta gũkũ petrol station imwe ikĩbingo rĩrĩ tararĩ bingĩte gũkorwo na maguta ma diesel gũkũ magĩthiĩ na mbere na gwethera na petrol kuma mwena wa Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio nginyagia mwena wa Ngurubani gũthiĩ nginyagia mwena wa Sagana. Sasa wewe mũgonja rĩte raini tũtire ciĩkana tũkinye hana nĩ tũrĩ rĩu twarĩte raini ndio na kandi ka maguta mane megũkĩigana ngari gũkũreta 200 rĩrĩ fundi na njegega tondũ nĩ ũkona nĩ magĩtaraga andũ arĩa mebo ndio kana gũkinyĩrĩrwo kandi gũkinyĩrĩrwo na nĩguo mambire kũhinga nĩguo mahote kũbanga andũ kũrĩa kũrakorwo gũkĩonekana maguta ma petrol mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kũrarĩ na mĩtongoro mĩnene ma gũkũ mbũtũ ya borithi ĩgĩtwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩbangithia raini na mwatwarithia vikiviki
makienderio maguta kuma ma ciringi 200 na wakorwo tari na 200 ugakorwo ndugukorwo kienderio undura mugite ni thina munene uragura kya binya tondu riu thirikari ne noi anto yagirire mbere ngoro maguta ni guturi manyuaga oi ndiri kiaragira nya maguta rina ne mbia ciakwa tinda gutura te maguta meko makuigana na riu ndekeno ni raini turara riu maguta yakwa ndiri maguta ndirathi kuma ndaino kwa kilomita 5 na ndire no ni raini jetereire ni magitheru tugikata no tukirarire riu na ndia mathaa maya borithi stokite riu ni hindi ciokora ni hindi turaciona tukarigo hia ukithiona ni borithi tugwetagira kuthina wa maguta ugithi na mbere na kuonekana bururi-ini mwingi no uthiite na mbere na kubinyiriria Minister James Opiyo Wandayi akorwo agitigithio wira kwa mainuke mothe ndauga minister mau mothe mainuke arabuta minister ucio maguta ni weigiire atereire date icio 14 makinya 250 ahota kwendia magu ndare arabuta minister uria rugamirire maguta riu andaie thirikari-ini na turatire maguta matari mega na tutiorete kurathi na beto no ngera mbere kubuto tone munene magi campaign mugaga ati maguta mane kuigithia Uhuru araugithia na ingone tu mitengo ya corona riu tuna bara ya Iran nona kuna bara Iran na kuna ndumara take advantage irivotri no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Na ona kaunti-ini ya Murang'a unyihu wa maguta ni uragumeire tauni iyo ya Murang'a hwai mitongoro minene ya ngari na nduthi irahatĩkanĩire kinyuĩro-inĩ kimwe kiria kiratigaritie maguta na nĩ mũhatĩkano ũthire na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia nake aratarĩria. Tũtiĩrĩgĩte kuona ũgaraga taũni-inĩ ya Murang'a thiũrũkĩte betũrũ ciothe ngaga haneho ndakorera. Nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũragũmĩire mũingĩ taũni-inĩ ya Murang'a kuona no kĩenderio kĩmwe kĩratigarĩte maguta. Kwa marĩtwa mbĩtagwo ngari ũkũ mũkaga wĩra wa kũruta bodaboda ũkũ na bare MTL wa maguta gũtirĩ gũkũ tũrauga tũtiaga kĩnũ mũno tondũ maguta mabathi gũkwame ũkũ rubisi gũtirĩ cero gũtirĩ abana matigarĩte koguo tũraria thirikari twĩkĩrĩre maguta at least maume kũrĩa Mombasa makinya gũkũ nĩguo tũruta wĩra tuone mbeca. Atwarithia bodaboda tuk-tuk matatu hamwe na ngari cia andũ kĩũmbe nĩcio ciraraga raini betũrũ-inĩ ĩyo. Hamarĩtwo nĩ Purity Mũrĩithi nĩtũhiĩkĩte biũ nĩ maguta tondũ gũkũ Murang'a no astroi na maguta na nĩkĩo ũrona tũbangĩte raini ĩno ũguo nene. Tagwo Cege umĩte mwena wa Thĩka no ndakora gũtirĩ kũrĩa Mũkũyũ ndarwo no ha mangĩoneka rĩu ndĩrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na rĩu ũthiĩte nako thiĩte Kangĩma na rĩu ndingĩkĩra haha itamenyete kana mbere nĩ kũrĩ kaba rĩu twambe hema haha. Twa Murang'a tu hĩndĩ nĩ nginya kaunti tũrigainie ta Kĩrĩnyaga marokĩte thutha wa maguta ona kũu gũthira. Tũtiria tondũ ũrĩa gũgũthira ona gũkũ nĩtagũthira marathira kuma kũmenja thagana twathikagio twathi maragwa rĩu no Murang'a rĩu haraugana nĩ betũrũ ĩmwe tu andũ akagio andũ a thagana na gũkũ Murang'a. Ndĩreciria no nga hihi nĩ haro ici cikĩrĩ kuo ndiũĩ kana nĩ government to government I don't know. Na tũtiramenya maguta kana nĩ kũhithwo mahithĩtwo nĩgetha metere date 14 tondũ maragĩtarajia maguta nĩ mekũhamba. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kũnina thĩna ũyũ kuona ũyũ nĩ ũgwati mũnene amu wagi wa maguta no ũcũngĩrĩrie ngarama ya ũtũũro kwambatĩra. Tondũ maguta nĩ driver economy na maguta mangĩaga ona bũrũri no ũrũgame. Tũtingĩigua ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa kũgethire. Andũ arĩa mathiaga wĩra matingĩhota gũthiĩ movement ya indo kuma one place to another one ĩgũkorwo ĩ limited. Thirikari nĩ wambe tũrore wega tondũ wa rĩrĩ rĩu okorwo maũndũ nĩ maya rĩ tũgũkĩruta wĩra atĩa ona rĩu kũruta wĩra nĩ ngũri okorwo maguta gũtirĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki nĩ matanyĩtwo igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Olkalau David Njuguna wa Kĩaraho. Igongona rĩgũtabanĩrio mwena wa Karau Nyandarua ona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ egwĩkinyia. Na rĩu mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũroria atongoria maige thayũ makiuga mũmbunge ũyũ ndarendete ngũĩ. Kĩaraho agathikwo mũthĩ wa gatano mũgũnda-inĩ wake mwena wa Tigoni Limuru ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake Simon Ngure no ũrarũmanĩrĩra na ici.
Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya ũharĩrĩria wa mathiko ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kinango Fukwenya Thuku, mĩbango yothe nĩ mĩkinyanĩru kuona ona President William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki nĩ gatagatĩ ka atongoria angĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ Kĩaraho kũrehwo na ndege kuma nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Ali mathaa-inĩ ma kĩroko, na thutha ũcio igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wake rĩtabanio kĩharo-inĩ kĩa University ya Nyandarua mwena wa Kapteni, na thutha wa igongona rĩu ũcokio Nairobi kũrĩa igongona rĩngĩ o ta rĩu rĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ wa St Andrews, naguo wa gatano igongona rĩa mathiko rĩtabanio mũgũnda-inĩ wake ũrĩa ũrĩ mwena wa Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na ateti arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ marekinyirie mũciĩ kwa mũmbunge ũcio mwena wa Olkalau gũcakayana bamĩrĩ yake na mũingĩ wa Olkalau na kũhũthĩra mweke ũcio kuga onao no magwĩkinyia igongona-inĩ rĩa mathiko ũmũthĩ kuona Kĩaraho ararĩ mũrata wao. 98% of the people of Nyandarua ni wafuasi ya Rigiji. So we want a good ceremony, tupeane heshima. Sisi tupewe nafasi, uiona Kĩaraho. There is no need to antagonize the people of Nyandarua. It's unnecessary. These are good people. Na mimi nauliza watu ya Olkalau wote, watu ya Nyandarua wale wataweza kufika huko, mfike hapo, tukuwe na sherehe nzuri, tumuage our son. Ithuothe tũcabarĩtikĩte gũkũ nĩtanyo niciumĩte mũtĩ mũnene wa Mũgumo, because he was a great man, he was a good man, na tutawaonyesha njia tukipumzisha mheshimiwa Kĩaraho. Mũingĩ na atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩria bata wa thayũ gũthingatwo o hamwe na kũhe mũtigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Ithuĩ kĩrĩa twahoya nĩ thayũ mahinda marĩ mothe, mũndũ ndagoke gũkũ arie mĩario ya gũcogera ngũĩ na gũcinda itũra rĩrĩ. Mũhurũkie na thayũ ũrĩa arendete thayũ nĩ mũndũ ũrarĩ mwĩkeneri, nĩ mũndũ ũrendete andũ. Reke tũtuĩke a kũiga thayũ na kwendana na tũtikagayũkanio kũringana na mũrengo ũrĩa mũndũ arĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na gĩkundi kĩa mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu nĩmeyumĩrĩtie gũtetera mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ kumana na mbũkĩrĩra iria koretwo agĩtũngio nĩ atongoria a mwahũ wa thirikari kũrũmĩrĩra rĩtana rĩake kũrĩ mũingĩ, akĩmoria metheme gũkahĩngĩcwo nĩ ateti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte Uhuru ndabatiĩ gũkĩrĩrwo nĩ gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ nĩamu nĩ itemi rĩa mũtongoria kũheana mwerekera. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ nĩ maratambũra Uhuru Kenyatta ta mũtongoria wao na atĩ nĩ magũthiĩ na mbere kũmũthikĩrĩria ona kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa akũmonia ta rũrĩrĩ. Tũratũ kuona atongoria magĩũkĩrĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta, cio kuga andũ manyitane, andũ marie rwario rũmwe nĩgetha twakinya harĩa 2027 andũ magakorwo mena mũgambo na magakorwo mena thauti na magakorwo mena hinya makĩhota kwarĩrĩria thirikari ĩrĩa magahota gũkorwo magĩthondeka. Nĩ ũru mũno andũ makĩmaigĩrĩra ko niĩ ndĩ ta mũikari wa Uasin Gishu nĩ ndingĩenda kũria nginya na atongoria Uasin Gishu. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na tũtikwenda kũgayũkanio na mĩthingi ya gĩkabira. Na nĩndĩraigua andũ maranegena mũno makiuga atĩ Uhuru anga nĩaracokereire ciaca. Kwagĩrĩire andũ a rũrĩrĩ rwitũ macokanĩrĩrio nĩ Uhuru marie ũndũ ũmwe, tondũ ona ndũrĩrĩ ici ingĩ itũraga icokanĩrĩire no andũ aitũ mũkwendwo mũcemanie mwarie kĩmwe, tũcire ta nyũmba tũtanacoka gũcira ta bũrũri na gũtirĩ rũrĩrĩ rũtarĩ atongoria ũreke ndĩmwĩre. Na nĩtũkenete mũno ta rũrĩrĩ nĩgũkorwo mũtongoria witũ nĩ arathiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Ithuĩ twĩna gũkũ Rift Valley nĩtũraiguire twakena mũno na tũtingĩconoka kuga tũrĩ Agĩkũyũ, tondũ tũrĩ Agĩkũyũ tũtingĩmena na twĩmene. Koguo tondũ gũtirĩ rũrĩrĩ rũtarĩ mũtongoria wao ona ithuĩ tũkũrũmĩrĩra atongoria aitũ. Nĩmathiĩte na mbere kũria andũ a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ guothe bũrũri-inĩ kwaria na rwario rũmwe, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũkamateithĩrĩria gũkorwo marĩ na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene
inene. Ithuĩ kĩrĩa tũrahoya nĩ thayũ na ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Koguo nĩtũthiĩ na mbere kũnyitanĩrĩra na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũhote gũthiĩ na mbere wega. Koguo ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Koguo gagĩkũyũ itũ handũ hothe mwarũma onyitanĩrĩrai na nĩgetha ona harĩa tũkahota tũingĩre twĩna hinya mũingĩ na ugi mũingĩ mũno. Ũkĩnyamũkĩra kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro rũcinĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mbeũ njĩthĩ hamwe na mũingĩ nĩ morĩtio gũthũrima na kũigĩrĩra kabirũ atongoria othe arĩa maramereria mata iturwa itiganĩte mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi maugĩte thutha wa mũingĩ gũkorwo ũgĩkaya hingo ciothe thutha wa gũthurana, rĩu mabatiĩ gũkorwo magĩcagũrĩra atongoria arĩa o mekwĩyendera ĩndĩ ti gũtindĩkĩrĩrio. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ atongoria aingĩ a ũteti mathiĩte na mbere na gũcera na kũhũra ũteti thĩinĩ wa makanitha. Thutha wa mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũthingata atongoria kanitha gwĩthema gwĩkũrania na ũteti wa kuonia andũ mwerekera nĩ kĩrĩa augĩte nĩ mateithirie etĩkia njĩra ya gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku, nderetio no ithiĩte na mbere gũtamba. Mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi maugĩte marenda gwĩthurĩra na gũcagũra atongoria arĩa megũthikĩrĩria na gwethera mathĩna mao kĩhonia. Dr. Ben Ngigi, wakuwe na mwamko mpya tuweze kuchagua viongozi kupitia kwa zile